Mitambo ine akameme kamwe gitugithi na mbere na gucanjamuka. The real TBT. Igogoyo ya ukweli. Niye njitagwo Baby Top. Na niye ngetwo Chef Gathemba the King Pin. Na umuthi nyendaga kwitare ya ngogoyo kirumba. Kirumba. Gathemba. Na kirumba no ni my late grandfather. Okay. Yes. Ni ngogoyo. Okay, ndanyita. Ona ni roro adirikania especially ruru mahu bereri ruthakite bereri. Ru adirikania guka witu. Ni roro. Na roro njukira na mundu. Ni roro. Ona ruru. Yo kawa. Ore madadi makavagara mara privia. No rwega. Guka ito inukaga akinya gate ni ri. Akambia na coco akuo. Akaiga atia. Yo kira na mundu. Na coco ayu akuo. Coco akuo. Neci rĩrĩa manyua hĩndĩ ĩyo tondũ na kĩrumba nĩ amĩkundaga mũno rĩ harĩa ha mũcema akanuka ngira ndĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ akamenya nĩguo korĩ narĩ mũnyui kĩraikũ mũno tumbako gĩkĩ gĩa gũthogota nĩ athogotaga kĩraikũ mũno na nĩ mũndũ wothe wathogotaga kĩraikũ anungaga na ha mũgongo ũrĩa hathiĩ ũrĩa hathiaga na tondũ rĩu gwitũ gwa cũcũ nĩ Aberdare Forest kũrĩa igũrũ kĩrĩma igũrũ nĩo a mũico kũrĩa igũrũ rĩu no imagine mũthuri ũcio aimĩte kũrĩa umaga na nĩ thabarĩ ya 50 minutes yes na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ anyuĩte na nĩ kĩrĩma ũrambata ũguo na arathiĩ na nĩ mũkũrũ mũthuri ũcio arĩ na hinya mũno no nĩ kũrĩa ngũrwe cia gĩthaka thwariga arĩ mũtegi mũno thungura nyoni nganga matunda ma mũtitũ vigio no ndecire he rĩmwe tondũ ndanjĩrire wega he rĩmwe egakombe rĩ akĩgwe na nyamũ ĩyo ĩkĩmũcina twara tũkĩnyitana tumbako inangĩra thibitarĩ agucagia ĩ plastic-inĩ ici nĩcio rĩu maiguaga arĩa matigarĩte a maguka aitũ na cũcũ itũ makageithĩka mũndũ na guka na cũcũ wao akamenya nĩ thahabu nĩ thahabu ta nĩ nditigĩtio no ũmwe nĩ nditigĩtio ũmwe tagwo Gacani na kĩ Gacani witũ ndĩrecire nĩ hĩndĩ arakinyia igana na nĩ thiaga kambĩ-inĩ akahutia kĩndũ akainũka mbĩrĩrĩki etagwo mbĩrĩrĩki arĩ mũtumia wa ndigwa mbĩrĩrĩki cũcũ Gacani ageithĩke engineer rĩu ona gũkĩrĩ ũguo tweterire guest witũ gũkorwo haha in the next 5 minutes tũtirenda kũ waste time tũrenda kũrĩhanga bill papa tũtikanjie gĩthĩna na Devi nĩgetha akore tũharĩrĩrie maũndũ mothe tikwenda gĩthĩna kĩa Devi wa nyina wa gatoto kore twahata na ndĩrenda kũmuona vengi ya NCBA no ĩrathiĩ na mbere na kwandanduka na kũrehe ũtungata wao hakuhĩ nawe nĩ ũndũ ũcio Wednesday the 15th of November of this month next week on Wednesday vengi ya NCBA nĩ magakorwo makĩrugũria rũhonge rwao rwerũ rũrĩa rũgakorwo kũrĩa Rwaka Town Elizafan Plaza yes kũrĩa Rwaka Town tukiumĩra hau he handũ kĩnyita tũgũragĩra irio handũ bypass ndiũ ũrĩa hetagwo nĩ akũnjĩra kĩnyita ta njĩra harĩa tũgũragĩra irio rĩmwe na rĩmwe na tũcemanie ho kĩnyita ndigakorwo nake ho handũ hau tũkarĩa gakũrwe tũkiumĩra nĩ ũkeyumĩria Wednesday mweri ũyũ nĩgetha ũkorwo ũgĩcemania na ataaramu a vengi ya NCBA Bank ũkorwo ũkĩmenya maingĩ megiĩ services kũhingũra account na maũndũ maingĩ bengi to kũiga mbeca na kũruta nĩ marĩ products nyingĩ mũno reke o magoka marĩ ũhoro wa products ciao matũtarĩria rĩo tondũ na githĩ bengi ĩno ti itũ matũtarĩrie mambe macoke matũhe iheo no nĩ matũhete kĩheo kĩa mwago tondũ nĩ tũkainĩrwo nĩ Waithaka wa Jeni mimi mwenyewe nitakuweko pia mimi nitakuwa hapo yes Kingpin mwenyewe nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria rũrĩrĩ ĩni maũndũ magakorwo me sawa NCBA Bank go for it rĩu twĩna keci rĩ
twina mbeca ri thiete kuria bengi ukona mbia tukingira hau hawa maitha wa Quickmart tugure shopping Quickmart Ruaka twike ga shopping kega na ga shopping ga kotigirire kena mutu wa ngima mbere ne mutu wa ngima na wa ngano wa Joy Millers Limited ne mareciria muno horo wa kadogo ile ninakwambia ya ugali ya half a kg half a kg yes wanasikia kilio ya Mkenya na nimegwika wega muno na gacoka ngamera atiri ni njeragiria tumingi muno aria marathikiriria memeci na aria marathikiriria memigonda-ini na ginya iritu a wira ndo iritu aria makorwo meci na ni tumetaga house managers mageithike muno tondu ni andu abata muno they are the decision makers atigero ciringi 50 kana igana no menya arigura mboga iriku wao dukereko utuoreko na no arahe mwana irio ni aramenya akikunywa hii anapenda haka kaugali anapenda hako kamukorogo ni mamenyaga acio house managers ri they are very brilliant we salute them we love them no gutikiaga ri mikora echera tuthikiriria akomeire gitanda kia boss TikTok na wifi ya meito no aregi 99% makorogo me top riu ugithi kugura kamutu we urenda kuruga tucabaci tumikorogo ni hindi urenda kuruga tumandathi ni urenda gukima mutu nigetha hwaini uruge tumandathi riu turokerwo rucini kana tuthambutha etekera kukanda mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour ukorogo with fortified multi-purpose baking flour uthiagwo ni Joy Millers Limited muthe ukinjariria wega ndireciria ni gukorwo ndikaraini kau no ngurehere mbarathira ya mutu by the way gukorwo ndikaraini kau ndakwareria wega ndagwita kamami munane mwana indo wagethie nduka-ini etekera kugura mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na riu no akigua riu ni maragubanga na kanuthu mahota gubanga wega gaka ngima kagiuka wega kwina ngima ithaini riri ngi ni tukuigirira ngima twina mugeni macoke mabange turenda ucuru hau niho nyuma ucuru kamutu wa ucuru ni ndirona ni gaguka wega mutu wa ucuru ri kwanza gaka gatahiaga na thaika nyingi gaka gakoragwo na gagekirwo kuringura uo fasta mai mahiu gekirwo uguo karingura uguo ndaika igiri gakoro ayo ni andu athomu korwo marathia mituta ino ya ngima gacuru ciana gacuru matuthondekere nyuno at least unyuite curu kiuma muciri ukauga kuma toto unataka kukunywa uji ya Kavagara taba tulia madani Petaz ni yetu sisi sote. Petaz ni yetu sisi sote. Oh yes. Na itihama yoketa na mutaratara wa ku make sure teenies wameshangamuka. Oh yes. Gutigirira ati ciana ciaku itiraikara muci o uguo. Na utigirira na ciaga na gakothi kamwe kana twiri karia magiteithika muturire-ini. Short courses ya mweri umwe. Mweri na nuthu, computer packages, computer coding, cookery lessons, pastry and bakery, life skills na maundu matiganite. Riu wenda kwaraniria na Petaz umenye maingi megie short courses na holiday offers. Christmas offers, early Christmas offers. Hora 0707490390 0707490390 Thai dano na nuthu. Wajira ate kibande mundu ate areka ate haya ndaiguire rungu ya gibande ni ngiri wate ni ngiri wata ni ngiri imwe ona tene tora ni ngiri igiri tene turathia ongiratire gibande ri uragira na igana kuoya kingi na ici ni ngiri igiri niona haria ndirona matuhinyiriri ni haha kihiko ndakiona mambatiri horo uyu wa certificate ici cia kuhika ona ndethi marakiambatirie kuba 50 nginya magana meri gukuri gwiciria rukia twagirwo ni gwika ri ba certificate ro ba 50 ro ni magana meri marriage certificate ro magiri thate haya kai kihiko kikorwo atia riu ni ngirigana mwathi kwa AG muraruta ngiri 5 nigetha uhikie mundu muturi ndarenda wanarenda 50,000 ugako cirumite uguo ngiri 50 bete ni ikurema kira turikaga ri ona uhiki wa mabebe-ini ID previously was free kuoya gibandi kira ri tuhu free no bica urahuragwo riu ni ngiri riu ngiri ni mutu kwamba kugura na maguta ma thitofu ona haria tuwi taru ngindora uguo hana mo Uganda ni ngindora uguo hana mo Uganda
Nige bande ndikuoya kiora ikare. Wewe kidoro gro na ana mu Uganda. Wewe mu Uganda waragia Gikuyu. Kana na ana mu Sudani. Aria mena thina ri. Nĩ makahingũrĩra rĩrĩ tũgĩthiĩ thurano nĩ makauga nĩkagũithio nĩ thaa ici thaa ici gũtirĩ kĩndũ kĩramenyerwo ta gĩbandĩ thaa ithano na ndagĩka 33 kana nĩ kĩngĩ kĩa digital. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ mekũmenyithia arĩa matanakorwo marĩha marĩhi ma tĩri nĩmo land rates atĩ nĩ mehereirio ndoco ciothe na makaheo 100% waiver o nginya tarĩki 1 Dithemba mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha ũtuĩke wa kũhererio penalty ĩno ũkũbatara tu kũrĩha thirĩ wa tĩri ũrĩa wĩnaguo wa land rates kahinda-inĩ ka waiver ĩno. Waga kũrĩha kahinda-inĩ gaka ũkarehanĩria hamwe na ndoco na watho ũrũmĩrĩrwo kũringana na Kiambu County Valuation and Rating Act. Kũrĩha thirĩ wa land rates wĩkinye ofici-inĩ cia sub county yaku nĩgetha ũheo bill yaku ya kũrĩha na ũrĩhe kũgerera account ya Cooperative Bank ya sub county yaku kana pay bill area nĩ 868222. Rĩu kwanja mwana wa Mũkenya a Kenyan citizen aciarĩrwo Rũraya ararĩhaga 1.2 million to become a permanent resident. Alĩrĩhaga 1.2 nĩgetha atuĩke mũndũ ũciarĩirwo Rũraya akĩenda gũtuĩka Kenyan citizen. Children of Kenyan citizen akarĩha 1.2 born abroad will pay 1.2. Hau nĩ hega nĩgetha maremwo nĩ gũka nĩ ũndũ wa mawĩra hengĩ ĩthĩte wega kũhikania ta rĩu niĩ ngĩenda kũhikia mũndũ wĩ majungo rĩu atĩa arĩa nakire haha death certificate 200 no ndeciria nĩ rĩrĩ ena tũthiĩ digital ũgabucia ritho nĩ maroya ritho ũgabucia ũkarora no ĩrĩa ĩrangenia ciothe mũthoni ũtaragweta rĩ na nĩ njũĩ nĩ ĩrakũhutia rĩ kũhikio thaa ici nĩ mũthũngũ mũthũngũ akũhikie kana we ũhikie mũthũngũ nĩ marongereire nginya milioni 2 nĩguo that is promoting local tourism. Gũtirĩ wara wa gũtũtigate rĩu mũthiĩ majuu ũcio mũthũngũ wendaga rĩu no yangĩkorwo nĩ wa njada nĩ mũirũ ta Mũjamaican gũtirĩ bata akorwo nja ya bũrũri thaa ici airĩtu aitũ gũkũ nĩ mateithĩka akothe ndegũcoka gũtũgia rĩ na Kenya kũrĩa agĩtuĩka athuri nĩ anini gũkĩra atumia nĩguo twenda rĩrĩ ona mũndũ egwatĩrwo ona gwa cibu nĩ kũratũmĩ ndĩiguĩte nginya nĩ mohoro-inĩ cibu arerirwo oya atumia arĩa othe single meyandĩkithie amethera thuri mũthuri wothe wĩna mũtumia ũmwe gĩtatarare njorua ya kori our guest na rũrũ rwĩmbo rũrũ rwĩtĩtio nĩ Roger mwenyewe ke tũigue ciugo ndũigwe rwĩmbo rũngĩtio igue mũtirĩ hamwe ke tũthikĩrĩrie ciugo Mucokeria wangare nĩ nyũkũrio andũ ha mĩaka ĩtandatũ tũiyũrĩaga kĩrĩ kuma ndandĩkwo gwa kanjũ andũ ha mĩaka ĩtandatũ mbeca iria heagwo kanjũ nĩ ũĩ nĩ warĩaga koigua kanjwarĩ koe noticu kĩambĩrĩria kũnjũria ndĩ mũndũrũme wa nakũu Wangare wariganĩrwo nĩ mbeca ciakwa wana wacoka wariganĩrwo nĩ wega wothe wacoka wariganĩrwo nĩ thĩna wothe twanara oiga ndũkũriganĩria nĩ ndahutwo nĩ kanyũ
Nĩgũthiĩ kũhikĩra mwanake wa mbieti, kana carie wa kasika nĩguonage gĩa kũrĩa. Wangari Wangari taririkana mwendo wakwa ndikomaga, ndaraga na marunyo woiga ondire woi Wangari Atete woi Wangari Oshetagwo SK the late mwendwa Wangari rwimbo rwega tugicanjamuka muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi tukoragwo twina njorua ya kothi na muthenya wa umuthi tugatika na njira nene muno ni tondu mugeni witu ni akinyete gwa kameme kayo ka muingi na twina one of the kings, if I may call him. One of the kings thĩinĩ wa content. Na nĩ wega kuga nĩ njĩtĩtio mũgeni ũyũ na njĩra nene mũno. Na tiko mũno hande mũno hĩte nĩ yake akoragwo very busy. Ndonekaga. Nĩ akoragwo na some busy schedule in the morning. And rĩu nĩ njĩtĩtio nĩ andũ ta Jimmy thĩndĩguo nĩ njũĩ ũmũthĩ akũrara na iratũ. Ngĩtio mũgeni ũyũ nĩ arata aingĩ no njugaga God's time is the best. Rĩu ndĩmwethete kĩndũ mwaka na nuthu no oiragwo God's time is always the best. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ na mũgeni witũ ikare akĩheagwo maĩ nĩ mũnene wakwa gwĩtwo David wa nyina wa Gatoto. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna the one and only Ngoni Wa Thuita. Ngĩmũmenya etagwo Ole Matope na nĩ mũndũ ũtarĩ itherũ guoka nĩ wĩra. No nĩ tũrenda nĩ ngũmbĩte kuuga ndĩ nyendaga mũno kũmenya mĩaka yake nĩ mĩigana tondũ nyamũ iria nyingĩ ndĩmuonaga mĩthako-inĩ agĩthekaga nĩ ya mĩndĩ nĩ cia tene athakaga mĩthako ya TBT na agakorwo waigua ngĩkwĩra he's the king of comedy kana content. Indeed he is. Na no nĩ mũthuri tũkĩendete and a very good colleague. Koguo muthenya wa umuthi surprise, the king himself is here. Mbere nyambe ngĩige mũthikĩrĩria wa kameme kayo ka mũingĩ na mũno aikari a kũrĩa gwakwa. Sorry. Ndore mũbunge. Na njuge mateta marĩa mũkoretwo mũkĩnengera nĩ gũkorwo ngĩma address tondũ nĩ mwakĩndũmire mbunge ya Nairobi ngagĩtĩka nĩ ũndũ ũcio na gũkũ nĩkuo kameme na nĩndakena mũno wa kĩrumba mwĩna maninyari maninyari nĩ ambaga kangenia mũno mena mũthuri ũrĩa wĩtagwo Makagari rĩrĩa mararehe gwĩci visa thikagĩrĩria gwĩci visa gũkũ nĩkuo mũrutaga wĩra gũkũ nĩkuo tũrutagĩra wĩra mũnene nĩ mũgĩikarangaga tondũ ndaingĩra ngari rĩ gucia kamero gaka gaku mũnene wakwa gaikare wega mũnene yesawa hau waingĩra ngari-inĩ ndũĩ ngĩmenyerete handstand ya mbunge koguo nĩ ũthikagĩrĩria kameme nĩ thikagĩrĩria rĩrĩa ndahota na nĩ ndaigua mũkĩaria ũhoro wa kawĩra tũkĩmũhũra mũkĩmũriha arakĩhonokio nĩ nyũmba ya Basel ũyũ nĩ wa Stacy wa Digital ndingĩthũra hike gwakwa ndĩna imwana formidable eligible no, she's a fine girl. Na manyare nĩ ũyũ. Onwe manyare. Ciĩkũ ngacibũ. Nĩ atũkenagia Nyari. Koguo nĩ ũngiuga kameme ũthikagĩrĩria mũnene. He mũndũ ũngĩthikagĩrĩria mũno. Gatonya wana mũigua. Gatonye rĩ okorwo ndirahĩtia rĩ irĩti ũyũ ũrehaga tabarĩra mena kamureci
mokaga tuko munene na mainaga na manisa imo nende moi mainaga citrus wega biu nake hemo nake wetagwo Gathaiya Dennis wana muigua munene ndandigite niwe wari cia mani wa nderi ya njire maina none onire wira Gikomba makoragwo na Justin wa Gikomba ndogo makoragwo na Justin wa Gikomba ndogo nĩ ndamuona mendagia mĩhĩndo na mendagia mĩhĩndo na arĩ ũngĩ wĩtagwo Kengei mũnene ũcio nĩ ndĩmũĩ mũno ũcio ndangĩndiga tondũ rĩrĩ rĩrĩa ndaceraga kũrĩa Kampala rĩ he andũ mendagia ngũkũ haha mũhaka-inĩ arĩa kwendageria chikoko ciĩtagwo chikoko mũnene na tondũ nĩ njiguaga nĩ arĩa ikũmbĩ rĩ nĩ ciendagia mũndũ ũrĩa ikũmbĩ rĩ harĩa mũtumia ũngĩ ũkwendete mũno mũtongoria wĩtagwo Wangũnjiri ũcio nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ baba ndangendiga mũno tondũ rĩrĩ hĩndĩ ndĩretĩte atumia ngiro ndirĩ ararĩho ndamuonire oho koguo ndakĩndigĩte mũno athoma PCA ithuĩ ti ũrĩa wĩ kanitha Nagara Nagara nĩ mwena ũrĩkũ mũnene no Ngara nĩ wĩ kanitha Nagara kana nĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Bumwani haha Pigitiri hau ndakĩndigĩte ũcio nĩ ũramũmenya wetongi Kata nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ boss no akĩrige Kata nĩ njũĩ nĩ mũnyitĩte Kata ndangĩriga gĩciwe mwene kĩrabu kĩrĩa gĩetagwo Cheers Highway Motel Toro oh my God. That's a nice one. I am preparing. Oh yes. Oh yes. How are you? Very fine. Ngoni Wa Thank you. Thuita? How are you, Good awesome to people? See you. Good to see you too. And indeed, gĩtĩ kĩu gĩikaragĩrwo nĩ njorua Haha-rĩ gĩtikaragĩrwo mũndũ ũtarahota gũtũkenia ũguo ũratũkenia ona matukũ matathiĩte mũno-rĩ haha nĩ ũrehete andũ makaheana rũgano rwao rũgakinya rũkanjia thousands rũgakinya millions rũgakinya billions rũgakinya B rĩu rwakwa B ti raithi kwa rĩu no nĩ rũkũingĩra millions to gũthianga we gĩtĩ kĩu gĩikarĩire kĩana ikarĩrwo nĩ mũthuri wetagwo CK Kĩrũmbĩ. He was the first guest wa njorua ya kothi. That is how serious you are. I listened akiuga Kĩrũmbĩ mũndũ nĩ endaga agakorwo na tũbeca oikara ũguo nde na thengi ũkaga mũndũ warĩ na customized plates. Oh yes. Karibu sana. Asante sana. Nĩ twakena. Yes. Nĩ gũkuona. Nĩ ndakena nĩ mũkũmũkora mwĩna Chef Gathemba wa Thiondo. Thikũ ici ndaigua areĩta Kingpin. Nĩwe Kingpin. Yes. No nĩ kingi wa mũrango ũyũ tu wa Kameme. Eguo. Auma na gũkũ nja. Fake it till you make it. Thank you, sir. Yeah, man. Very good. Oh yes. You're an inspiration to so many people. Oh yes. Especially not even the youth. So many people, including us, and of course, I appreciate. So I'm your fan. Thank you so much. Na nejiteti Ngoni Wa Thuita muno. Yes. Na ngauga nie ndingĩonoha Ngoni Wa Thuita. No Kenya mbere muthime marĩrie Ngoni ukoaje Thursday. Mimi niko na corporate ingine niko nini mwaka moja nusu. No imagine turuta wĩra na inyuĩ gũkũ atĩ tuonanaga mũno. Acha twacomoka hua. Nĩ ũguo nĩ mũndũ raini ciake. Koguo nĩ ndatĩĩka mũno na ndagoca Ngai nĩ gũkorwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ especially the youths nĩ makororete igũrũ mũno na nĩ oĩ youth rĩu nĩo maragi control system. Nĩ ũhoro wa ma. Ũtarĩ na youth. Yes. Acio rĩu nĩo mena mahinya na nĩo aingĩ. Absolutely. Yes. The gap of the youth is double the gap of sisi wana huku juu akina Mansaimo. Absolutely. They are the major resource ha bũrũri ũyũ. Rĩu ũgakorwo nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩte wega
na toguthie wega ugakorwo you in your own league. Asante. You're in your own world. Thank you. Nijirago mundu ucio ni mugi muno ngakirigwo atiriri kaithu na gatonyo turia kigu mundu ucio ni mugi muno. No igore mundu ucio mugi mundu ucio ni mugi muno. Na muthenya wa muthi to ni tuguthikagiriria na tukenda jokes ciaku muno na no akeigua you're the king of content. Thank God. I thank God. Oh, wow. I bless the Lord. Kashifu gakihutia guku. You bless the Lord. Muthenya wa muthi turenda kuigwa muthuri wetagwo Ngoni. Yes. Ni kanyoni muthemba u. Aumite ku niwe u agereire ku. No kiuria kia mbere nigethe ugeithie muthikiriria wa Kameme. Kiuria giakwa kia mbere ni ndirenda muno kumenya how old are you? Oh well. Kiria gweka hau guheana kindu gitagwo clues. Yes. Ndicunia rukomo. Yes. Giciarwo ri kwari hindi no kwari na kindu gitagwo the attempted coup. Oh, the attempted coup in this country. That was in 82. Thereabout. Hindi apabana. Hindi apabana tutia agworo. Tadia turumete ibandi. So it's around that time. Yes. But you look so young. Ni grace. Ni neema na rehema. Nakwambia. Yes. Na kuiturira mundu ni ndageturira ugaikara uri relaxite uka avoid my stress, avoid situations that make you depressed. Wow. Yes. Ithia muthikiriria muthikiriria wa Kameme gaka gaita ukayuka muingie ngugeithie na ngeithi shabadi mwega. Yes. Na mwathani agocwo. Amen. Ni njitagwo Ngoni Wa Thuita yondu andu aria matanjwiri twa ria gubatithio njitagwo Humphrey. Wetagwo atere twa ria gubatithio Humphrey Ngoni Wa Thuita. Humphrey na ngakenda muno. Yes. Ni kuheo mweke wa ukakwaria na thikiriria itu guothe maruma. Yes. Me guku Kenya, the diaspora, yes, overseas and over lakes. Thank you. Yes. You're looking very smart. Thank you so much. Wow. Tokogeria. Kororia. Ndutire thaka we. Tajera terere Ngoni Wa Thuita. Yes. Wigo gweta Ngoni. Wajira wetagwo Humphrey Ngoni Wa Thuita. Yes. Ugacerwo ni mami wanyu wetagwo atia? Susan Wira wa Thuita. Yes, maito witu. Maito wanyu. Yes. Na muthee waku gwetwo the late Fantas Thuita Mwangi. Fantas Thuita Mwangi. Yes. Ugucerwo wi mwana wa kaigana? Wa gatatu. Tamaka, you looking very handsome, we serious. No turago kuru na manage ona Stacy daretekia newe. Aya kwa turuta na kada kagoko. You look very handsome, we serious. Oh. Kana uya what? Stacy arona na kadu. Aterere. Yes. Ate ugaciarwo wi wa gatatu. Ndi wa gatatu, there was my elder brother. Yes. The late Kopro Crispin Maina Thuita. Karumirwo ni mutha witu. Uigwa ngiari horo wa mutha muno. Moses Mwangi Thuita. Gakirumirira. Tugacoka riu thutha wakwa hena our only girl. Yes. Mwalimu Catherine Gakenia. Wow. Yes. Kogo you're the third born. I am the third born in a family of 4. Na riu ri waciarirwo ku? Ndaciarirwo o guku Nairobi o ino turi. Gai, bontao. Eke we muhiu guo. Yes, what's up? Hey, what's up? Yes, what's up, man? You know what I'm saying? Yeah, man. Waciarirwo Nairobi? Yeah. Ko. Ni ndaciarirwo thibitari wa Kanju wa Makandara. Kuu nikuo ndaciarirwo. Of course that time my father had just joined the city council. Oh, aruta gwa Kanju. Yes. Miaka yake yothe actually akoretwo gwa Kanju, his employment years. Riu twaikara kuu Makandara, toguka witu no ari tuindo kuu Makandara, riu guka Mwangi wa Thuita. Rich kid baby. Well, this journey will take a very remarkable twist. Kogwo twambia kuhura ruhi tondu ni kurithuka. Moving forward. Riu giciarwo kuu Makandara. Tugikaraga kuu Makandara when I was very young. Tugicoka tukirelocate gicagi. Kai mumete Nairobi. Na waciarirwo guku ni kuingira nathari guku? Well, what happened is twambire guthie gwitu gicagi kure Yego. Githunguri Njeri kwa bare ya Muhari. Ni kuru mathi twambire guikara nake.
Actually, my two elder brothers, mine na Muthari, mambire guthomera Iego primary school. Nikuo ma enrolirwo. Twaikara ngari, as I approached my school years ri, muthe akiona riu tucoke naku. Na guku. To ni akoretwo riu aheo nyumba ni kanju. Koguo mwatha matondu mutira ni murahihinyana muno guku. Turahihinyana. Okay. Family ni yakineneha. Na no igwa gakenia nake ni oka. Tondu ithu tiganite na miaka iri. Yeah. Biri. Yes, biri kama kawaida. Tugikiuma riu Iego. Tugiuka riu haria tuturite miaka iri ingi meitu. Itu meitu. Sorry. Yeah. So we understand. Sorry. Yeah. Sometimes addiction sometimes gets over me. Sorry. Yeah. Sometimes I like to use euphemisms and yeah. Adaweta musondoro. Mugicoka Nairobi. Tugicoka Nairobi. Muthe ni ona kanyumba gakanju. Yes. Na hindi ru aruta Nairobi Primary School. Ni koragwo haha rwogo ha Milimani. Riu ni andikwo kuu kurugagira ciana icio. Ari bici. Yes. He was a cook. A cook, not a chef. Yeah. Well, tukimwitaga chef. No, practically ni cook. Boost his ego. But he was an excellent one for that matter. Wow. Yes, tuyoka huku Nairobi Primary. Riu kunu kuo ni udajiria cukuru. Wajirie shukuru Nairobi Primary. Not Nairobi Primary. Principal akoragwo Nairobi Primary wetagwo Josiah Gakri. This Nairobi Primary ilikuwa ya mabola. Yes, mababi. Mababi yo. Wanazo tugu. Tunono. Nairobi Primary athoma akiroga. Haya. Akiroga riu na Hiram. Tuana tunono. Tunono tuyo kinyatha kiana tari githura kunona. So a guy would feel ciana cia aruti ake a wira ri mahota kwaga fit in climate area. Riu aragia na headmaster wa State House Primary School, which was a day school, Nairobi Primary na ginya boarding. It's a very big and serious institution. I tuhoera na Fathi State House Primary School. Riu ku ni kuo tuoirwo. We wathomeire State House Primary School? Yes. Ku ni kuo waingira kuma nathari wanu kuthoma? Ndiathomire nathari. Niki? Tondu riu gwakirorirwo ukionwo that would be a waste of time guthigana una intellect according to the ones who gauged me. Oh, kahiga kanikogi. Makiuga mwana uyu riu ugu uri naguo ri. Tegithi nathari. Ni athie PP1. Wow. Pre-primary. Ni twathomire pre-primary ona itanoka. Ilikuwa ri mutaratara ucio. Ikiingirio pre-primary ya Mrs. Gishuku. Go State House Primary School na Miss Kamau. Kuri ko dajirie riu. That was back in 88. Yes. Uri dajirie riu pre-primary. Yes. Ndigiukite uguo thome ile ku wega tabe we na mathina ma fithi tondu ru nake muthe guku kwa kanjuka na hindi yo fithi ti too overrated ti. Well, basically it is a public school. Yes. School wakajo, yes. Kogo marihi matiari ati besa igetu nyingi. Leo kia toka ona kio challenge ni accessories, uniforms, doi stationery. Nona kukuria twathi guthomera ri. Uniform twagurirwo ya mbere ri. Ndiona kugwathoma ciana the who's. Yes. Yes. Twathoma nginya ciana cia Kipkalia Connect. Ate. Ministers. Yes. The principal magistrate wa ku Nairobi. Unita Kidula then. Wewe. Thomana ciana ciake. Haya. Riu ciana cia itonga ri. Ciate uniform ri. Mathi ya muci makiuga mami, I lost my uniform. Makiuga it's okay darling. We'll buy another one. Yes. Riu thu twatarukirwo ri. Headmaster aturoraga atwara rumu iho yetagwo lost and found. Kaya goiria citeirwo ni ciana. Yes. Ukirwo ingira ku cagura inyatha ithatu. Kirege gukuiganira. Kaiwa batuinde. Shati ithatu, kurana ithatu, na nginya iratu. Yes, ciana cia itonga ciata kindu citiatinda ati mugugitangatho ati ni muramenyithio he ciana citeire burana yandikitwo Merisera wa Mbui. Principal akamenya muri acone akamwita mukoya. Yes. Acio tuko State House Primary School ri. Ciana cia eto ikara ha hetagwo kambi. Ona riu hari ho hetagwo club thiko ici. Just next to Nairobi Primary. Ciana ici ikara ku ri no ithu twainuka garage. Headmaster ni aheanite mweke ucio tondu we were not there tutiare migario rire ya kimondo. Acio nge mari ya kindu gitagwo hot lunch.
What is hot lunch? Hot lunch ri ni uria muri hagira ciana ranji thukuru riu yarehagwo kuma mukawa ho witagwo Lenana Mount Hotel Ngai wa matuini magakita riu ciana ikareha part time. Yes. So when it's lunch time makiara raini ithu tiakihota kuriheo twainukaga it's a walking distance. Mukaria betungo. Tukaria gakima betungo. What kiria kiho na rimwe ni wagithia ugakora nyina wagakenia nake ri ndio yari hoka all her life. Na Kenya ruta wira she was a hoka. Yes, she has been in the Juakali sector for the longest I can remember. We used to live with our cousins Arisi Aredem Taraura. Gicagi giothe ki Nairobi. Yes, wakwa riu araura na Arisi na tondu they were young girls ni makigeire date. Woka mucie mwakora gutire irio. Na nyawu yetagwo Joyce ugiakoria ikarire thitofu. Sigeturo. Ikarira thitofu. Ukama gutire kindu. Ukama gutire kindu kahinda gikombe kia mai ugacoka ki? Ugacoka ciana ici muratho no tondu urona tari itheru no imagine urathoma na ciana irekire irate uniform mukarogotererwo even the stigma na iraria hot lunch. It was spaghetti nyama sandwich ni mare hagiro ginya hot dogs. Yes, na wewe wainuka wakora Joyce ikarire thitofu wega biu ukamenya riu weri uguthii riu ikana makiarurukwa yani nida ani uguthoma. You see ithuĩ tũgĩthoma Citrus Primary School ri gũgĩũkwo kĩroko ri dropping and picking ri there was always a traffic marshal. Ya ngari kirehe ciana. Yes, mũborithi wa station nagwo hau directly arore jam ya ciana iria yarehwo thukuru na iria ireka atia iroima no inyuĩ nĩ gũtambũrũka tondu cukuru ĩno nĩ kũhoerwo mwahoirwo mũingĩrio. Yes, hĩndĩ ĩyo yarĩ prestigious nĩ yakanjwo well no admission marora high end. Yes, ito weciria twathoma nacio ri. Actually there was murata wako etagwo Jerry Omondi, he's still there. Mamu wao akoragwo ru munene piu wa Kenya Wine Agencies Limited. We ucio arehagwo nĩ ngari ici igĩrĩ outrider security nĩ rĩramurehe na we watamba ũguo magũrũ wega biũ twĩna mutha na maina nĩwe watũnyitaga moko tukambata na bara iho etagwo Kivemia tukaha PC tugoka PPMC Permanent Presidential Music Commission tukiuna tukaingira State House Road na tukaingira Arboretum Drive haria riu hakoragwo na kindu gitagwo Radisson Blue. Hĩndĩ ĩyo waikaraga kũu wetagwo it was the property of the then mayor etagwo Steve Mwangi. Riu tũgagĩkinya cukuru tũgagĩthoma maũndũ maikara me wima tanjĩra atĩrĩrĩ ĩyo nĩ stigma proper. Nĩ ũkũhetũka? Well, we were average. Thĩna waku nĩ ithako rĩu nĩwe tũrenda ũtũmĩrĩri na nĩguo niĩ ndĩraigua kũrĩra tondũ ndĩraimagine Joyce ikarĩire thitobu na ciana irahĩnda sandwich. Nĩ hĩndĩ ĩyo tũraikara Nairobi ithuĩ twaikara Nairobi ta twĩ gĩcagi. Actually kuria twaikara gũtiarĩ nginya thitima no gũtirĩ kwagĩa thitima all the years we've lived there. Twaikara tarĩ gĩcagi. It was one big room ĩkagayanio na mabathio ũguo rĩu ciana na kũrĩa ithuĩ na gũkũ na sitting room gatagatĩ. Yes, it was one big room. Rĩu nĩ kũndũ twaikara ta andũ a gĩcagi tiga nĩ tũgĩthiĩ gĩcagi maratũtambũra rĩ tondũ na tũkuo tũheirwo nĩ itonga rĩ iria iriganĩire. Yes, we used to live quite on the low end. Tiari ati na mbeca cingĩtwo mbeca kanjũ na hĩndĩ ĩyo ndĩakĩrĩha ati andũ wega mathi nake rĩu akĩendagia she was a seasoned merchant endagia nĩ hũka akĩendagia kĩrĩa kĩrarĩa etagwo seasoned merchant. kwĩ rĩmwe endagia tũmenyereri. Yes, twagwa twagwa rĩu hĩndĩ ĩyo arendia tũngũtha rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ twakoragwo natuo tũingĩ mũrekera tondũ ndendi stoko nĩ twagũtha na iria ciokire na marima. We nĩ mutha wicu ekĩraga ithatũ hamwe arĩhĩrie mathiko marĩa mĩagaga. Ekĩraga ithatũ tondũ nĩ ciagaga na hĩndĩ ĩyo mbuga ĩno yahũka na kanjũ rĩ it's a historical
thing ikoretwo ikuo to nĩ ngũririkana kwĩ rĩmwe mathĩ rĩu gwakoragwo kwĩna nyanya in season akanjia kwendia yo nona ciana ici muonaga Nairobi cia hook we were those kids Cithiaga wĩra na mami wao na baba wao. Rĩu ithuĩ twauma thukuru rĩ waiguaga rĩu Maina nĩ arĩrwo nyanya ciake harĩa archives niĩ ngamundwo ciakwa harĩa tea room mutha nake agatwarwo harĩa ũguo hetagwo St Peter's Clavers na hĩndĩ ĩyo arĩa maumania nao magĩrwo na ngari igĩrĩ makĩinũka ona nĩ megũtũkora taũni kĩendia nyanya makĩingĩra Popin na kũndũ gwetagwo Wimpy nĩyo yarĩ KFC yes Wimpy kwaja kwĩrĩ ndarĩte pears hau Wimpy what are you doing? No, I'm just giving back to society. Give back to society. I'm standing in the gap. I'm giving back to the society. Tucokererie na Ngoni Wa Thuita. Wow. Nice. Wona arume Nairobi tatigana nao. They have a story to tell. Nona ciana icio rona cia kanju ukarigagwa uyu okire na mwana agire kumutiga mucie ndukano rikiurie kiu. Imagine kwasa uyu mwana omwe. Mamu arendia gatangario ne kanju baba one kanju. Noigwa tumenyereri tori kanju ya kuruga. Ni kuruga. Toka danwa inaina. Hey turacokerera na njorua ya kothi. Interesting though. Mathaa ukimenyithio ni Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Muciari ithuĩ tũrĩ ta aciari nĩ twagĩrĩirwo kũhe ciana citũ space ya gũcaria solutions kũrĩ challenges imwe iria maragerera mũtũrĩre-inĩ. Ririkana, when we give children advice or instant solution, we deprive them of the experience that comes from wrestling with their own problems. Ino neo foundation ya gĩthomo gĩa CBC. Gũkũ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School tũrĩ na arutani marĩ na ũtaũku mũnene wa curriculum ya CBC na arutani aya nĩ makoragwo marĩ so compassionate and caring. Admission nĩ ĩrathiĩ na mbere kuma playgroup o nginyagia grade 8. Tucerere thutha wa Nibs Technical College, Kiganjo Road, Ofika Super Highway, kurigania na Nibs Technical College. Kana utuhurire thimo 0113228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Igano kinya ibatso igere mwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mũingĩ. Matikwĩharĩirie ciũkire cia makororo ũguo na ciakĩanjia kũhũrana. Niona he handũ hakinyire rĩu nderigwo ndogotirwo nĩ atumia njĩra-inĩ. Nĩ moĩ kũringa mũndũ mũno na no maringe mũndũ mamũrage. Ciana citũ nĩ iranyua nginya njohi-inĩ kwaga mawĩra. Rĩu tũrerwo atĩ kwĩna affordable housing project ithuĩ andũ a community tũtiĩrĩtwo. Kũiyagwo nginya ũtukũ. Tuko na changamoto chungu mzima. Mwananchi wa kawaida niĩ ndirona agĩteithĩka hau. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. No tukaregana na watho wa kuongerera marĩhi ma ũtungata wa kwamũkĩra ibandĩ. Ambunge kwĩhĩta na mateta ma aikari a kũrĩa Ndurukuma Laikipia ya irathĩro megiĩ kwagagio nĩ hiti. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Rĩanĩrĩra rĩa thirikari rĩa kũgathĩka marĩhi merũ ma kũheana ibandĩ ma ciringi 1,000 na mũndũ ate gĩbandĩ akarĩhio ciringi 2,000 kuma ciringi 100 nĩrĩthiĩte na mbere gũtũngio ũregani mũnene nĩ atongoria kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Wa ica ikuhĩ nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ wakiri John Kagucia akiuga mũbango ũcio nĩ ũkũhinyĩrĩria Akenya amwe makĩria arĩa matarĩ na ũhoti wa kĩmũhuko. Kagucia arauga atongoria no makaregana na watho ũcio wona watemanio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. Watho mwerũ ũyũ kana watho ũyũ ũranĩrĩirwo nĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kindiki Kithure. Ndingĩtĩkanĩria orona hanini na wongereri kana wambĩrĩria wa kũrĩhia woi wa ibandĩ ũrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ Professor Kindiki, waziri wa interior, na ũhoro ũcio nĩ ũndũ tũkũregana naguo kaimana ta ambunge, na njuge
tanie nĩ horo ndĩrona ndwagĩrĩire orona hanini na nĩ ndeganĩte naguo na nĩ tũgũkorwo tũkĩandĩkĩra waziri Kindiki na tũkorwo ona tũkĩregana na ũhoro ũcio nginyagia thĩinĩ wa bunge na nĩgetha ũhoro wa kuga nĩ kũrĩhia andũ arĩa marambĩrĩria kuoya ibandĩ mbeca ũcio ti ũhoro wagĩrĩire tondũ andũ acio no makorwo makĩhingĩrĩrio kuoya kĩbandĩ mũndũ angĩkorwo atarĩ na mbeca na kuoya kĩbandĩ nĩ kana kwĩyandĩkithia nĩ ũhoro wa gĩgatiba wa mũkenya oro wothe. Aikari a kũrĩa mwena wa Ngando Ndurukuma Laikipia ya irathĩro nĩ makaire thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rĩu makĩenda rũhĩtane na rũrire rũmarigĩrĩrie kũhithũkĩrwo nĩ hiti iria irariũnga mathaa-inĩ ma ũtukũ. Marauga atĩ marĩ ũgwati-inĩ mũnene hamwe na mahiũ mao ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ ararũngĩrĩria. Aikari a Ngando maraikara na wagagu kumana na hiti iririkana kwambĩrĩria mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ nginyagia rũcinĩ. Hiti nĩ cokete gũka ona ũtukũ mathaa ma kuma thaa 5 thaa 6 rĩ ũngĩthiĩ barabara nĩ gũcemagia na hiti na makĩria mũno cionagwo nĩ andũ a boda. Nĩ kũrĩ hiti ĩratinda ĩkĩũrũra gũkũ na ĩna mwana na ĩrorũra nginya kĩndũ thaa 2:00 koguo nĩ tũramaka tondũ nginya ciana rĩrĩa irathi cukuru kĩroko tene twĩna wagagu tondũ nĩ kũrĩ ciana ciumaga gũkũ igathiĩta taũni koguo mathaa mau hiti no ĩkorwo around koguo nĩ tũramaka mũno na twĩna wagagu na twĩna ihoru nĩ hiti ĩyo. Makiuga to hiti kũrĩ na nyamũ ingĩ cia gĩthaka iria matũra-inĩ maya iria maiguaga ikĩgamba ũtukũ. Ũguo nĩguo mũrothi ũgambaga ũkaigua wakira ningo kakaba na nĩ kwarĩ nginya na ngari na niona ndiamenyaga nĩ mũrurumo wa ngari no rĩrĩa ndacokire gũcoka gũthiĩ TV-inĩ rĩngĩ igua igĩta ciana ngira ciana ciakwa ngai ĩyo nĩ ngari ona nĩ ngĩandeire ndĩ mũgũnda tondũ mũrurumo ũcio nĩguo ndaiguaga wa ngari. Marĩ na hahũ kuna ũgwati ũrĩa mang'etheire nĩ nyamũ ici ingĩthiĩ na mbere na kũriũnga matũra-inĩ maya makĩria kũrĩ arĩa mainũkaga ũtukũ. Na kũndũ gũkũ rĩ tũrĩ na ciana nini ithiaga cukuru o toguo mũtumia ũcio auga hiti ĩno rĩ githĩ twacemania na ciana igĩthiĩ cukuru ũngĩthiĩ atĩa ona athuri arĩa magĩtukagĩrĩrwo rĩ githĩ ona to macemanie na hiti teyo rĩu mũthuri to ũcio ũrahingũrire mũrango arona hiti tiga nĩ gũcoka aracoka ngire na ihenya rĩ githĩ hiti ĩyo to ĩkĩmũtamburure ta iyo yokire thaa 2:00 ĩna mwana ĩrahĩtũkĩire hau rĩrĩa kwaurĩte mũno twonaga makinya na kwĩ mũthuri wathire kuma agĩtũngana nao bahati agĩcoka ihenya agĩcokia mũrango koguo nĩ tũramaka mũno itũra rĩrĩ rĩa Ngando nĩ hiti. Makaya mao rĩu nĩ kũrĩ rũhonge rwa KWS kũhĩtana na nyamũ icio itanagĩra ngero. Thirikari itũ mũtigĩtũroreni tondũ na ithuĩ aikari a Ngando twĩna raiti ya gũkorwo tũgĩka atĩa tũkĩrorwo tuge cia kũnyina itũra ritũ rĩ nĩ kũndũ kona thĩna mũingĩ mũno makĩria mahinda kwĩna mbura rĩ koko na mahuti maingĩ cina kũndũ kũigwa kwĩhitha handũ-inĩ hakamemekayo ka mũingĩ Laikipia niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Ngatho cia mwanya wa Icũgũ na mũthia kĩama gĩa gũtetera aruti a wĩra a thirikari cia matũra nĩ gĩtemanĩtie cira igoti-inĩ gĩkĩenda kũheo mwerekera wa igoti wa kũgiria magavana gũbuta wĩra arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi. Macharia Mohamed nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Kĩama gĩa gũtetera ihoto cia aruti wĩra a thirikari cia kaunti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩguthũkĩte igoti-inĩ gwetha kũruta oda ya kũrũgamia magavana matige kũbuta aruti wĩra na matharau matakũmahe notithi. We will even take to the streets, wacha court peke yake. We are entitled by law to strike, lockout, demonstration, go slow. We can do so many of these things. We are not going to let things go on like tumenyamaza tumeshinda. There's no justification. Kama hawa wanaenda hakuna nafasi kujazwa, kila mtu akae bila. Alafu mtu anasema na alikuwa hapa tu juzi. Wengine walikuwa senator sasa ni governor. Wengine walikuwa bunge. Wakiingia hapa wanasema mambo ilikuwa namna hii. Ni kama alitoka mawinguni. They pretend as if they are from space. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Robert Duba augĩte nĩ makũhinyĩrĩria governor wa kaunti ya Embu Mbarire cokie wĩra makĩria ma aruti wĩra 100 arĩa arabutire na njĩra ya kũrega kũmerũhĩria kandarathi na arandĩka angĩ eru. The case in Embu today that brought us here is a case where people have been on contract, some of them from 2016 and some got renewed from time to time. Contracts of about 99 of them was due to expire. Now, instead of allowing them to continue, therefore, which is the expectation, they lay them off, many of them, and employ people from outside and tell them one fine morning without notice, you are out on the streets. Na isitoshe, unaanza kulabel hawa kwa majina mabaya. Unasema hawa ni wako. Just because you want to remove them from service, unatanish jina yao. This we do not agree. This is not proper. It's against all forms of employment. Duba augĩte magavana makoretwo makĩandĩkana mawĩra na njĩra ya ngungo hĩndĩ ya siasa na macindwo ithurano-inĩ ũrĩa wahota
akaingira ofisi na akafuta wira aria marandikitwo na njira ya matharau. There are crazy situations where they employ 3,000 shortly before elections. A governor hopes to create a vote bank where he will have people vote for him. Fortunate to unfortunate, he doesn't get elected. 3,000 workers are offered. When the new governor comes in, he says these are illegal employees and removes them out. We have put these cases before Public Service Commission as abuse of office for both of them, for the outgoing governor, for the incoming governor. These are criminals. Wote wawili ni wakora. Nilivyotereka Kameme kamwingi kuma kaunti ya Embu, nijitagwo Macharia Mohamed. Gatho cia mwanya Macharia Mohamed mangĩ mohoro ũkũmamũkĩra ciĩhanda thaa mũgwanja njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Thank you so much. Gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ngatho gũtirĩ gũteitha tondũ no akĩigua mwanake tũmwethete mwaka na rĩu kũrĩha biru tũthiĩte nyau nyau na nĩ ngatho mũno Dan Wainaina nĩ ũgũcokereria wona ciĩhanda wega thaa mũgwanja. Twĩna Ngoni Wa Thuita twĩra etagwo Humphrey Ngoni Wa Thuita nĩwe njorua itũ ya kothi nĩ ngwĩrire the kings rĩu nĩ wabati gwĩtaga the king of content akanyamũ kau nyitĩrĩre wega Stacy katiga kĩgũithia andũ online wenda makũrũme nginya rũciũ ũgĩe stress ũkome thibitarĩ nĩ ũmũthĩ na ndĩreciria nginya kwĩgangara JKA nĩ irutire mbeca cia December eka mobilization the online is on fire koguo ndĩragĩciria mũndũ ũgwĩtwo Gathaiya Dennis no kũrĩ hararĩ handũ maumĩre kumera raku na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ngatho inyuothe mũranyandĩkĩra messages cia gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngoni gũkorwo gũkũ. Thank you matongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Moses arutagĩra CBK ũragĩrio nĩ Professor Simon Gĩcaru. Thank you. Aragũthikĩrĩria kũrĩa Dubai niwe founder wa MKU. Oh yes. Na akauga kizungu nitataka kusikia ilizidia wapi. Aya ndacoka ndona mũndũ gwĩtwo MCA Anita Thombe na rĩothe maratũma ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ tũtihota gũthoma ciothe nĩgetha tũhote gũthikĩrĩria rũgano rwa Ngoni Wa Thuita. No mbere ĩyo ũngĩhota gũkorwo wĩ harĩa mĩtambo-inĩ ya online kana kameme-inĩ igĩrĩra tũmaĩ na ongerere volume ũigĩre tũmaĩ twa ngima tondũ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa ngima ya Kavagara atĩ rĩo kwenda kũrĩa gakima maũndũ maku magoka smata ũkaigua rĩu we ngima ĩrĩa ũrarĩa nĩ ngima nice nĩ ũraigua rĩu gakima kau kena cama na mũtu ũcio ũrathĩo nĩ Joy Millers Limited kambuni ya mũtu na ya gũthĩa mĩtu wa Raha Premium Ngano na Kavagara. Rĩu ũrenda kũrĩa gakima kega oho nepa na mambura-inĩ maya ma holidays ciana ikarĩa gakima na korwo gũringaringa gakima hau ga bagiti ya kiro ĩmwe na kari ũguo kana na tũboga etikira kũgũra mũtu wa ngima wa Raha Premium ũĩkaine ta Kavagara ũronekana ithimi itiganĩte kuma kiro ĩmwe bei bacĩrĩre nduka ĩyo hau hakunja. Koguo rĩrĩa ũkwenda kũrĩa ngima ũkarĩa ngima ya Kavagara. Nĩ ngũthiĩ ngĩrĩhaga bills pole ndĩrenda kwamba gũcokereria rũgano-inĩ rwa Ngoni Wa Thuita. Ngoni rĩu atĩ nĩ ũraumĩra na ũgagĩtuĩka nĩ ũra give back to the society nĩ ũratuĩka hoka. Yes, nĩ ũratuĩka kahoka kadogo. Ũkarĩrwo. Tunauza mbere ya kirende. Ũkarĩrwo matunda. Yes. Mareme in season. Yes. And I remember one day kwenda mũgũrũri ũcio wa kanju mutha witũ nĩ aikirio kĩrori. Ate? Mutha mwana cukuru. Yes. Aigio kĩrori na agĩtwarwo nginya City Hall. My God. Na akirara. Na baba no akanjo na mami wa araruta ũyũ maratengereri na kanjo. Yes. Ona mũndũ ũrĩa ũkũingĩrĩra ũhoro ũcio rĩ no headmaster ũyũ wa gũkũ Nairobi Primary the later Gak no waingĩrĩirie ũhoro ũcio agĩũkĩrĩra ũhoro ũcio mutha akirekio. So it used to be a routine and twarutaga wĩra ũcio and we would balance out homework kũruta wĩra o ũrĩa ciana cia gĩcagi maumagĩra mũgathi mũgũnda mũgatua mboga. We also had our
you know, our schedule like that. Ate maumira homework. Yes. Tauni. Mwakinya muci mukahura riboti. Are sikana rede mtakana raura. Our cousin that we used to live with. Makauga mami augire mumukore archives. Yes. Meariro-ini. Yes. Tugathi hau mundu akarumiro mwariro wake. Yes. Yes. Na ikonia riaku. Wethi hana. Mutongane hwaini. Yes. Kaiwa matu. Tutungane hwaini riu twike kindu gitagwo twoe Magabu. Na riu tondu ni arathi uguo akagia na season ya twai ona tu ni ukwarirwo. Wega biu na ngija kwanira ntwanagirira. Ukoiga atia? Yakurie mwana platinum sini wiwi. Yakurie mwana platinum sini wiwi. Matunda fresh wewe kifago ni 20. Matunda fresh kifago ni 20. Kifago. Pronto que as toko cia muda rutiri hende ya gacoti. Nikuria. Aba kuria matunda. Na heto kagwo ni kiria ni tu snack. Tu yororokagio. Ego nie ndi na mbia. Haeto kio tu sausage na kia. Na itumbe. Yathia hari go hetagwo jasho. Ni andu hetagwo jasho fish and chips. Hari supermarket yetagwo Jack and Jill. Jack and Jill kuria kianda. Yes. Akari ya shipo. Akari toko ya mukuru. Yadi. Kawani ndigikara ya bia na ndi ngaragu. It was a very exciting child. Wow. Rero mwana nyana ciana icio ku gerere fine cia matuka Nairobi, and I relate a lot. Yes. Na nditware trained ndungiumire pavement. Even the small ones turi ona tugithie na gukuruma. They know. Ni moe ngari matingiuma pavement maikaraga o hau. And the hawkers have a social fabric like that is like no other. Ni mare welfare ni muno yao. Ya kwendana. They're like a pride of elephants. No ria jogu cikikona kana ciothe ni imenya heka. Yes. They would look out for us. Ona kanjo cigiokire tuora nio matucokanagiriria. Wow. Yes. Tuona twandu ya kanjo. Absolutely. My God. Utware hoka town ufiururuka guo mathe coka kiuma ho githie kombo na kuo no twathiaga ku ni ku gikomba gikomba riu arindaga marigo akagura membe in bulk akamarinda he undu marindago. My mom is a very good expert in that. Maku ni kuona maratathi maikio makondo rwiro uratomo hiene posh hiena wa fegi no wahoka wetire merchant wetire ate wahoka you know seasoned merchant. Seasoned merchant. Yes. Ukahiena wera wa NCBA bank. Exactly. Akarinda marigo. But even in light of that, ni dari na rather us, we had the privilege yake dugitago a very early exposure to greatness. Yes. No hair exposure to greatness. Yes. Maybe ne maundu tage kinyira, but you see them. Hakirika higuka. No taro ithuĩ kanitha twathiaga kũndũ gwĩtagwo, we are one of the founders. Yes. Sunday school ya the Nairobi Chapel. As you know it. Hindi yo yetagwo Mamlaka Hill Chapel. Yari yo imwe na yari ya arutwo university. Rĩu nĩkuo twathomaga. Na gwathomaga athũngũ. Tarĩu twĩ Sunday, wakoraga athũngũ ta 22 ciana. Na ciana cia kambi. Nenyo mweko. Nĩcio cia kũhithagia rwĩmbo. I want to be more like you. Sunday school. Na hindi yo Sunday school our Sunday school teacher ari former CS Rachel Omamo. Ate? You know, no exposure to greatness. That is what I'm telling you. Well, you know, mwalimu witu wa Sunday, she was in campus then, if I remember. Rachel Omamo. No other food like Sunday school. Kanitha ũcio rĩu the local church committee and Nairobi Chapel social political analyst Mutahi Ngoni was there. Yes. Wakiri, social political analyst as well, Kamotho Waiganjo was the chairman of that church. No, you got to exposure to greatness. Yes. If you was to hana, you got the question of Mokama. No, we're now Korea. No, I don't question of Mokama. No, like the CXUK. We price some items here for the less fortunate in society. So if you have children that are less fortunate, please come over here and pick an item. Toka uga inda. You couldn't. Tuna chiche ya Patel. Kingori ule ukoragwo UK ile udahe kwa. Ciana theni ciumire. Ciana rĩu ciangia. We brought some items. It's my submission. We're from the UK. Toka mundu iratu ithuĩ twahana Criss Cross. Na Lost Boys.
Never mind, we have not bought anything. Ona gerito matingihota gutugurira that kind of. Matangikihota na no igwa marendia mbera. Yes. Okay, gwere he muthungu woka kauga I want to start a feeding program. Ciana ire. Umako ule muthebeo. I want to start a feeding program. For the less fortunate in society to care you media. Ona muramenya mu less fortunate. So do wakirora ri. Ni ukurarira. Less fortunate reu nea. So basically that was an exposure to greatness. It was a good foundation. Yes. Nirako build kona, you know, the wider scope. Yes. Oh yes. Na the State House Primary all that time. Yes. Ni diara yage koyo. Nikio ndirarigu ona nenyuma ndirekiurie kiu tondu riri githungu giaku ni fine uciarirwo Nairobi na no igwa ni murathi mugakirwo the less fortunate mugakiumira na urathoma na ciana cia who is who gikuyu we waragia githungu na githweri ni ndaragia githungu na githweri ni ndaigua gikuyu giothe but I did not have the flair and the diction ya ukiaria gikuyu. You know, it was not no kwaria nao exactly so to ikaraka mbere ona baruya nicio ciare nyi niona ne jaragia ke baruya hakuwe giothe yes wala ho mangana kuri nende amangano kameme no bamulanga umukana bamulanga wake room ndio mzazo no bamulanga kathemba king pin umwana wa Nyasaye ndio kaje ne ciandikite baruya nyingi muno yes koguo ndoragia gikuyu it was in a metropolis. Yes. We to the metropolis. Yes. Na ndio wera gote maumire maheo irio ni athungu ngai. Nithwe. Atoke adia guaya muno na ndirikana hebu ndimwe mutahi Ngoni, the social political analyst and the very brained person. Kwende aturitie aria marenda guthie US. Yes. Tukiuriru mundu ngihota kuhura ngita. Tukiuria Dallas, New York Doves. Horaga gita. Tigane gita. Kona ale murega faizo hede yo. Yes. Ogere maju. Igere mayolo. So yeah, that was it. Exposure to greatness. Yes. Exposure to greatness. Na nejera aciari mwana ona okorwo ndukwota muoni he maundu manene makoragwo kuo. Tondu wonete exposure te yori. You will not think petty. Yes. Tugociria na wana. Yes. Ni ukuona maundu madadu. Manene. Utige gutinda ukomaga haria te wi mwana wahuka na ni urahuku hwaini. Yes. Tru mutahi Ngoni na Mercedes, very long Mercedes. I think it was the S series. The S, yeah, the long was the S. Yes. Ukuona Kamotho Waiganjo, senior counsel. Kamotho Waiganjo wa governor. Hidio wewe ikarite huo mwetereire athungu maharie. Ndio tuikarite no twihuragia ai. Wow. No mento na program Saturday ihe ciothe na turia tuni twakambi ni twathiaga Saturday yakoragwo eat out. Yes. Yes, tutiare amicii tondu twahanganagia na mohiki. Twajagia kondo gwetwo Ufungamano House. Yes. Remember Ufungamano the Constitution. Gutiao hiki Saturday. Twahetia kou tugathi YMCA. Twahetia kou tugathi All Saints Cathedral. My God. Yes. Twahetia kou tugathi Lenana Mount Hotel. Yes. Kuoma kou tugathi State House Girls High School. Yes. Ithio twathiana coka. Korea guothe wititwo. Twakinya wahiki tukori nini watoto nani? Ndio twathikairia MC. Nini watoto nani? Madirago. Wakiwa chapati na nyama waende. I remember one time twathirio hiki no unfortunately riu uria wagathite Intel ri ndamenyirio hiki ucio ndurarirwo ku. Wekiro wale watu wako na magari mnaweza beba wenzetu we go to the reception. Yes. Wiki wale yagiro na Ivas wale toigira gari sienu.
Twatongorethio nĩ kana yetwo Michael Anyula Atsetse. And he's unfortunately serving time at Naivasha maximum. Nĩ ohirwo. Yacokire kuohwo thutha-inĩ. Twakinya Naivasha Atsetse agĩtwĩra atĩrĩrĩ, inyua mbai mũrĩe. Before anything else. Ngari mwaingĩra nĩ mwene yao. Nĩ tũĩ. Twario mũrĩ yao. Twaiguĩte kwagwetwo Nyangĩtĩ tũkiuga tũkumĩte Nyangĩtĩ. Mũkĩingĩra ngari. Tũkĩingĩra iha. Na no nĩ genuine nĩ kũhũta. Tũkĩrĩa no ta ũmang'ana kũhũta. Tũkĩrĩa ũkiona rĩu nĩ kwanjia kũgĩa mairia. Mũgũcoka nao. Rĩu Atsetse agĩtwĩra atĩrĩrĩ, this is now the opportune time ya kũrĩra. Anjia ikũre. Nĩ ciana ikĩrĩra cia ici ciganona they will draw attention. Now we were incredible actors. Academy Award winning. Tũkĩrĩra akĩgĩa mũndũ gũtũkuatha. Tũkĩmũhithũkia tũkĩmũhingũrĩra ngoro tũkĩmwĩra ithuĩrĩ. Ona hokio tũciĩta inũra. Nĩ kũhũta. Aba primary yuma kũrĩa. Kũhiyethwo borithi gĩkĩ tũgĩcokio. Twakinya gũkũ mũciĩ aciari othe magĩcemania magĩtũriha mbara njega. Njeke tauthi. Mwakinyĩte thaa cigana Nairobi? Around 10 ũtukũ. Twethetwo hakuhĩ nginya borithi ciothe. Na nĩ ciana cia mĩciĩ yothe. Na nĩ mũrarĩra? Yes, ũkarigwo karĩ kidnapping. Ciana kai kidnapping wa ciothe. Ithuĩ tũtiagũrĩirwo mĩithikiri, but we knew how to ride bikes twĩna mĩaka 6. Na ti yanyu? Tito. Tondũ the parents could not afford. Ithuĩ nĩ twathiaga nginya kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ate? Gwake. Yes. Christmas party. Kwĩ andũ marutaga wĩra kũu maikaraga kũu tũikaraga. Nĩ matwĩtaga Christmas party. Twaikara kũu na Uhuru gũtũkaria. Yeah, you know. We had some privileges. Ĩcitagwo spoils. Tũgathiĩ kũu na tũkarĩa biũ. Mũkainũka. Na tũkainũka na tũgakuo. Tulikuwa kwa Uhuru. Yes. At a very young age. Wow. We was the Wira State Primary School. Na it's just there. Ona rĩmwe Moi nĩ okaga. Nataka watoto ya shule kama nakuja. Naimba wimbo moja alafu napatia maziwa. Tukaje State House. Tukaje State House. Na Moi ni a very firm handshake. Ataiga gatea. Nataka watoto nakuja naimba wimbo moja mimi nazuia ni wazawazawa. Na hiyo ni maendeleo. Mwathie. Na twakururagio tugathiĩ kũu. Mũkamũgeithia? Yes. Mwaikara kũu badia watoto chakula. Ongeza ule ni aganita amenya atũrĩ akambĩ nĩ ona mũrĩre. Ũkũrĩa nĩ atacokora. Actually, there's a time handũ hakĩtwo hau tũikara hetagwo ghetto. There were some boys who used to live there. Ghetto boys, literally. Nĩ matũgucagia tũgathiĩ nao taũni. Nona ciana ici hoyaga gũkũ guo highways-inĩ nĩ marĩ kwao aingĩ nĩ ithuĩ rĩu acio mwathiaga gũkũ hũi gaka kahuraga ngari saidia chakula na hĩndĩ irio cihũrĩte kwa nyina wa gakeni saidia pesa ya chakula siku ile twaina script moigaga atĩa oye pole unasomanga lakini tumefukuzwa na nĩ mae Ai ngĩonirwo nĩ mũndũ ũmwe wa kambĩ agĩcira nĩ ikũhoyaga capital offense bara they have their homes rĩu nĩ ithuĩ acio twakoragwo kũu yes na TV ithuĩ tũtiarĩ itũ actually TV ĩrĩa ĩkwa nyina wa gakenia nĩ ni ndamĩgũrire that was our first TV tũtiarĩ rĩu twathiaga hostels ya university they had a TV room in every hostel hall 13 box hall 9 twathiaga kũu tũkeara kũu tukona wrestling tukiara kũu ta second years tukona wrestling woka nyamu leto bored and the beautiful mato okisana tukoro Kenny There too much romance. Yes. Between the mother of my university back then, I remember a few. There was like engineer Kihara. He's a good friend of mine from those years. Yes. We had an exposure
twaboeka sande tukathie the YMCA swimming ni yare hayo ciringi anga 25 ithuĩ twathiaga nĩ irigĩtwo na what do you call the cypress yes twathiaga time lifeguard rĩrĩa arorete mwana ũrĩa mũrĩhe ũkaruta nguo ũgatigwo na swimming costume waku ũgathiĩ wĩgũthĩte maĩ-inĩ chibi watigwo na kĩ ndokire rĩu na swimming costume no ũgwĩkĩrĩte kawaĩ wĩna waĩ yes ugathiĩ gũthĩte kwa chibi watukana ciana ici ingĩ cia itonga rĩ no arorie karĩa gatarĩ na mwĩrĩ mwororo karĩa gatarĩ kanoru akamenya mũyũ rĩ nĩ mũcinange riũa but even then twahinga cukuru Friday Saturday twakoragwo gĩcagi twĩ gwitũ either marumi kĩgumo kana gwitũ iyego gĩthũngũri that is what used to happen na ũndũ ũcio no atweheragia na mĩtugo yakoragwo gũkũ ĩtarĩ mĩega so maitũ witũ ndangĩetĩkĩrire tũikare Nairobi atĩ holiday ona rĩu ũrĩa kũraharaga na mahwa-inĩ yes rĩu Saturday wahinga Friday Saturday mboco-inĩ no gũtigwo mũrenda tusiendaga ũguo ithuĩ twendaga rĩu kudunda flow tembea na rien tajĩra atĩrĩrĩ Ngoni nĩ twakĩingĩra nginya Kenya bus nĩ tene Kenya bus rĩ bathi cia mũthubarĩ those who remember them ciarĩ mĩrango ĩrĩ wa mbere na wa thutha yes rĩu twaingĩraga hĩndĩ ĩyo twathiĩ o mĩago ti kũrũ tũrathiĩ tũkaingĩra yarĩ ruta satellite tukona ikagararĩhia mbere tukaingĩra rĩrĩa tũgũkinya haha mukauma mukaingĩrĩra wa mbere mũkũ mũhĩngo ũguo nginya mũkinye na mwathikũ kakũrĩ kũrũra mũrũro twathiĩ gũcerera arata aitũ makoragwo na ng'ata tuthomaga nao nĩ ũgũcoka ũrĩkie cukuru na ũhetũke yes actually I did actually KCP back in 1996 class of 96 Korea State House and we still have an alumni group ekoragwo very active ihurite mawakiri na maengineer some of them were very privileged na nene a vegi na comedian umwe rĩu oza group na mawakiri maengineer na Chavangi kina ginya Sudi Simiu plays for the national rugby team was my classmate and one comedian yes and one martial man yes I had 4.1 marks out of 700 which was a remarkable pass gĩgĩtwo rĩu cukuru cia ndĩ gũkũ ndĩretirwo Jamhuri High School Upper Hill some of the schools around here Aquinas boys mathi akiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩthomera secondary Nairobi that is another turn to my life and it is the foundation of gĩkuũ rĩu gĩkĩ njaragia tondũ maina witũ akwĩra twathiĩ Yego secondary I have given that story of Yego twĩna gathaia haha mathi akiuga mutha nake atwarĩtwo Ikamba tondu tene andu magwa methagirwo cukuru Ikamba toro Ikamba toro Ikamba yes we nawe ũgĩtwarwo rĩkũ Yego rĩu ngĩkora maina witũ my late brother hĩndĩ ĩyo arĩ form 3 niĩ ngĩingĩra form 1 rĩu kũu Yego manjĩcaga kamũthũngũ matirĩ mona mwana ta ũcio mwana ũraria gĩthũngũ gĩthweri yes yani mwoka kũnjũria ndũĩ twarĩ na principal auga ũyũka kũhoya rũtha rwa gũthiĩ handũ rĩ you have to speak vocabulary English rĩu mwoka makanjũria nguga atĩa yes tondũ he ũngĩ wathiĩte gwĩ principal akamwĩra atĩrĩrĩ permission to home nikumwota tondũ nĩ mũndũ very respectable in society ũngĩatwĩra akĩũria permission for what kiuga I have a pooper and I'm feeling like a sack. And I want to violula. Atwĩra no atakiaragia ũguo thaa ici ũthiĩ kũmwanĩka andũ arĩa atongoragia nĩ aingĩ arĩ kang'ata kang'ata is not from my generation. I am feeling sako. Yes. Rũrĩa kĩingĩra Yego Secondary School Mixed Day and Boarding PO Box 655 Murang'a. Ude form 1. We boarding. They boarding hĩndĩ ĩyo. Na gwitũ gĩcagi no hau. Rĩu
nani rĩu ndacoka gũka kũu. You know the ego now started working the other way round. Nĩwaigua rĩu gũkũ State House Primary rĩ nĩ ũreaga mũno. Rĩu gĩthiĩ kũndũ andũ marona ndĩ a spectacle. Wĩ igũrũ. Yes. Koguo yona nĩ ũrakena rĩu nĩ gũthiĩ gĩcagi gũthomera kũu. Yes. Marakĩigua rĩu nginya gũoka rĩu mũgeni nĩwaigua Ngoni, please give the vote of thanks. Wow. Akauga Ngai. Ũkĩanji gũtuĩka appreciated. Takĩini. Takĩrarei. Ũgacokia ngatho. Yes. Ũkauga atĩa na Gĩthũngũ? I want to thank you so much, our rural tutor, for visiting our school. We look forward to hosting you here again, and you are always welcome here. Thank you so much. Ciana ikaiga atĩa? Ũkĩigua rĩu igo yaku nĩ anji kũmacanjwo. Macawa magina mũna hoganire. Na nĩ itongana nĩ ciakamũkũnjire. Ngai kaya ta mũthũku. Ndege yako. Igo yambatĩra hau. Rĩrĩa yacoka thĩ. And I thank my parents for that decision. Tondũ rĩmwe he decision ũmekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana. It impacts them positively. Yes. Noigua ndauma kũndũ ndĩreaga we are nobodies. We are underdogs. Mũtũra gũkũmũrũraga ciana cia bara. Ona twetagwo cũkũra. Of course. Twetagwo cũkũra. Ona kũngĩirwo kĩndũ na kũu gwĩtonga. Nĩ huti court mamlaka court cietagwo courts. Courts. Yes. Moka rĩu gũcietha kũu. Kambi. Yes. Rĩu nĩ twathire Yego secondary kũndũ rĩu. Ũrahũrũrwo rũhĩ. Absolutely. Wakinya nĩ handũ presentation rĩu nĩwe ũramĩtongoria. Wow. Therefore mtugetwo the school entertainment captain. Wewe. Oh yes. Naigua ndajia kũneneha. Iwe mwana. Na ngĩheo wabici. Ni harĩa dining hall. Yes. Mũndũ wenda kũnyona. Mũndũ wenda rwĩmbo. Mũndũ wenda kũnyona. Na gwĩkĩrwo na gũtiarĩ rwĩmbo na TV. Ithuĩ nĩthuĩ tũgũ petition the then principal Mr. Njoroge. Twĩna captain wetagwo Dennis Kiari. He's still around. Tũkĩmũ petition andũ aya rĩ. Nĩ tũrenda radio na TV na generator tondũ gũtiarĩ thitima. Twahũthagĩra solar. Indo icio ciagũrwo rĩ. Twahania andũ makĩra andũ expressway. Ate? Tũtiahekaga ũhoro. Nĩ gũtetera anake. Yes, mũtetesi wa jeshi. Twamaigĩra TV au colored. Na radio. Ufa. Let me tell you that journey ya Yegori. It gave me also a very good exposure. Na build confidence yakwa muno. Na ngianjia kwaria Gĩkũyũ. Ũkĩanji kũrutwo Gĩkũyũ. Yeah, ndĩ kwaria ndaigua ke very exciting. Tondũ rĩu arĩa marakĩaria nĩ ũrona rĩu it's very animate. Animate ni funny. Magai takĩrore mani. Ũkona ũndũ ũcio ũgakenite. Magai akĩrekio kĩu kaiki. Ũgakenio rĩ. Ngakenio. Acio rĩu ũngĩakorirwo kĩaria Gĩkũyũ rĩ we Yego secondary the punishment yarĩ kũgũra novo gwĩciana nĩ ndagũrĩte iria nyingĩ ngĩũka kuma urenda kwĩruta Gĩkũyũ ndĩraigua kĩna cama mũno gĩcoka gĩtuĩka the drama club chairperson gĩtuĩka the school magazine editor wewe editor yes rĩu nĩ wanjia kũigua rĩu wĩna mũgucĩrĩrio wa drama rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ thaa icio rĩ ona tũmayeng rĩ tũrajetha mũno tũmĩrendi Tetagwo tũmayeng. Tetagwo mayeng. Yes. Tũmayeng. Mau akaikara kamũtukana ka Nairobi. Ngai. Abriru tu kwaje ruto twaruta iratu oguo nie ndie ndarumwo nĩ gatutu ona kareku. Ana ko thome yo naguo kama u andutu athomeire. Miaka-inĩ ya tene. Yes. Tũgĩthiĩ gũtũthiĩte ndatuĩka drama club chair. Very influential person in society. Ian twathia symposium. Wewe. Symposium cia game inter school. Yes. Ndirikana hĩndĩ ĩngĩ twathiĩte Kahuia Girls High School. Rĩu twathiĩ kũu tũtiugaga Yego secondary tugaga Yego school. Yego school. Together sound ta Brookhouse school. You know. Okaruta point kũu nginya provincial director of education wetagwo Karava. Akorio that boy is from which school? Akero Yego. Tondũ warieta mũndũ wa Alliance. Na gũtiarĩ rami ndio mũigũ handũ etwo mũkango kurĩte rĩ matureka kilomita 9. Kurĩte gũthiĩ ngari yaingĩra atigo ngari ho etagwo size yake Senge. Na nĩyo hagwo Sheni. Athemba ndangĩrigwo nĩ Sheni. Mũno. Oh my God. It was more like a hike. It was like an expedition. Yes. No tugithoma na tukirĩkio ro wega. Rĩu tondũ nĩ wamba kũigua rĩu igo yaku nĩ ĩramacanjũ rĩu nĩ ũraigua wega rĩu nĩ ũrambarara nĩ ũkũhetũka harĩa. Ti mũno
Again average. Again average. No ukire si kwambata na iguru ri. Matuko mo ndiare njuru. Ndiare njuru. Yes. No githoma ri tondu hani uracemwo ru ni kaundu ka kumenya what you want to do in future. Yes. Uraigwa gutuika ki? My mind was very clear and certain. He mundu wetagwo. Yes. Wira go thome we. Auga certain di Satan. Satan. He mundu wetagwo ri Jeff Koinange. Yes. Aigeria KTN tuli anini. Tuonaga Jeff Koinange. Okay, nindaciragia no nduike take. Ndakura ndakinya adolescence mugambo arega gwika unduri. No breakire. What have you seen and reporting live from CNN from Monrovia, Liberia? This is Jeff Koinange. You are the bureau chief. Yes. Wow, West Africa. They want the guy to catch Jeff Koinange. Karita. I'm Jeff Koinange. Wow. Oh, yes. We are correct what they call KTN. It was, I think, the first station to KBC. Yes. Yes. Station colored. Yes. Division colored. Where the kids cook with the helicopter. No, what as in me, they had a Jeff Koinange. Yes. Nego Kaju Keru Harry Uria. One was your back. We had Jeff Koinange. They had Jeff Koinange, no good to Zane Verge. Yes. Zane Verge, yes. The Faris Kimani were Capital FM. You don't know if you told the Kagari Capital FM's One Love. Rangas listening. Yes. And he wanted you had the card like Woko. Okay, go Corona. The you had the car you get on go. Now. Yes. So I'm almost laying claim. So it was clear. My journalistic vision, Utuke a journalist. Yes. Todobo ore adue tu ore ale move orivi. Yes, I in my uka my father gone. Oh yeah, the brother your father. Yes. Ore adatu wetu. Leu adu ne majeta kopru move orivi na diedaga. Ayo da kirekia form 4. Kore Yego Secondary School. Yes. Atua kirekia. That time my father is approaching retirement age. Kore agwaka ajo. Tuwale kia leo shukuru. Shortly after my father retired from wakajo. Yes. Now sasa hapo ndio sasa mchezo imeanza. Hapo ndio kilianza kuturamba. Tukiabalo to ni akirita haya. Koni magai. Kiliturambare. Saba tuero nyumba yake aju. Toka. Tuko tumenyerete milimani. Tukiabato ikobora kanyumba kundu gwito sego kwa muthuri to mare gumu. Sego ona gwisia sego eriyo. Some also dingy houses. I don't know whether they are still there. Tukiona tutiteiganira ku. Nu okuya toikaragare toikoborithio kariko ni uria waheirwo nyumba iyo. Riu anake. Yes. Toikaraga muthe arutirwo mbeca ciake cia ritaya ri. Maigathi na mathi maithi magetha buroti kuria gwetagwo Mihang'o Embakasi. At that time we are talking 20 years ago. Magetha buroti ku Mihang'o makiura around 100,000. Hedio gutiari andu acio na twathamira kuu ri tonieta twathie the Wild West. Gutiari andu no igwa tumenyerete the hustle and bustle of the year yo. No gikania na itonga rimwe ni utuika brainwash gwiciyo na gitonga. Of course. Uceraga na mukunduka kunduka. Twakinya kou ri nugu twacokire ground tukitaukwo ni ithwea. Na niwareke form 4. I'm done with form 4. My sister is just about clearing Korea Mwala girls. Mwalimu gakenia. Tugithie tutiare bia iria ciumire ciario cia kugura broti period. Ukiania riu nego waka. Aka broti is where my mother lives. 60 by 30, the small ones. Kou kware ginya athia. Na hiti wayo wathi yako ngoroto ukaiga Mamenyera ta kuria arakora TV kuria UN. Ndio tutire TV tutire K. Ndio niko twari realize yaga na tuko turi athini kidogo. Riu ni morore naku. Riu ndio twathi ku Mihang'o. Mathi magicokanĩria mbeca na muthee tumabati tukiya kuigana muthuri ho wetagwo ithe wa Mogani ri
na aikitie my kazi na ruta wira the Hillcrest School area how next Nairobi primary ya twaikaraga uhituka kuma Fatima ramo morwo ku maya metago ma box profile metago girl shit back then aitu ma Fatima uri togecitira menda no mukuona wira wamu tugietha njira uria cigumegukinya mihango riu nyumba itu ya mabati ri yari rumu igire mwena wa mbere yari ya green guku thutha ni ya mucaino yana mosaic na haria twaka ri ni kundu gutana kwa muno ngari igerago haria irigera haria twaka ri ni hari gacira ka ngari ni hari tukari twari tukuru muno twakuwa andu kuma Kayore nginya mihango riu ona twaka nyumba ri matiatigire kuiga andu hau rezo tiriero giri twako nyumba like a side house hatire fence and we moved there eventually mathi na muthe mwena oria sister ako magite-ini in that one the sitting room ithuere una mutha mwena yo maina witu akoretwo yo jeshi na hindi akoretwo ategemania maroni matahana magwaka kuria gwake girigiri so he would not onani akona pay slip yake kuona yuka magana mugwanja after the deductions tukiajia maisha ku for the first time in our lives twafosuru guthi wira wa mjengo were ugoni tire twaruta kevaro wa ithuĩ physical ona uhoro wa kuneyo matunda tuwendie ri we never used to consider it tedious because it was almost automatic riu ni ithu acio riu twina mutha witu ndio twaikara na my cousin wetagwo Shedi na ndoigwa tutire nginya kioro kwenja mihango ri ni kwa ihiga riu futi imwe yari hayo 4,000 kana 3 wathiaga ku he kware yari hau ya Nyoro kware ihofa cia vumbi nene muno riu twathie ugatwikani no mihango kware very open gutire miti ni uthie wakinya andu hena kihinga riu kautema riu kigure mundu aroka riu kainaini akihinga kuonania riu is occupied Hendrika na hende kwa ina ndege iho ya thiuruka ya murungaro ya security ya murikaga we ndicedi athire hau utuku ndege ya murika ya muona ri angaborithi acio makinogoka muno ni mamutindiririe gitawa kiu Iwa meka ni nini Amekagatea. Ni nini wewe? Oya, jipe shughuli. Tajira terere. Mukuingira mjengo. Bafu to gutire nginya bafu. Bafu ku nyumba tutagithimindite. Iyo ku. Wewe wahinga murango ru. Ukadilocate andu othe wiyothe. Andu maumeja withambe. Oh my God. It was like that. No twikora andu ega muno ta wa muhoro. Na nyina wa Penina ku. Maitu nyita guoko twira tumira na muthuri timiano. Muthuri ukona handu ya ku. Gaceru. Mucemi. Muthuriti wa muga. Very good people. Anake riu makianjia kuingia tukinyitana riu gatutu. Athuri acio magatunyita riu, you know. We were also part of security tondu gutiari very secure. Yes. Magikunda kanyamu mucemi twi hau puru-ini makiwala kiana kiacio maikare hau. Tutingihithukirwo meha. Yes, meha. Matuhea tuwira. Toka tukwagia mugururi wa gutwarwo post mahoka magaturuta. Aterere Ngoni, your first job yari mjengo. Plaster. Ndathire ngiurio ni fundi. Ino ugika plaster ri. Waboka uraka maji. So kaura furuga is ni muthanga utari mai maingi. So kagucia ngurumana na maji. Riu ni ndorio atiriri ni uwe guthondeka kuruga furuga gwetwo kuruga. Ngiuga pio. Nyamu yo ndemeruga ikarora na hamu. Ngirwo ruga fundi akiuma na hau kunywa kamutungi. Akwani na muthanga ucuru ukiuma na wa. Urubaro nyanya. Fundi weta ogecuki. Agithomera. Kagurukaga. Ni mundu ni kuuga ndoi. Na gecio kiazo gathonyitira hau tutiacokire kurekania mjengo ni twathiana githone gaka ni kagetu story twega ona kagutara hanini kiwira. Okale kaguta. Nikanogora jeshi. Yes, we have to be busy. You know, I've always been a storyteller.
all my life. Yes. Riu ni makena riu mahea the lighter duties wa mai. No kwiri mwe riu twenjaga Urare ho how much? That was 200 per day. Na nĩwire gĩci plus gĩaku. It was not a regular job. Wĩra ũcio ndwarĩ very regular. Nduonekaga. Nĩ muone rita rĩmwe merĩ harĩ, you know, harĩ week. Sometimes you would even go for a month. Especially kurĩte. Tũkĩanjia rĩu wĩra wa kwenja cioro. Cioro cia mĩhang'o cienjagwo na ndari na kĩbũi tondũ ũngĩenja na thururu. Acio nĩ ithuĩ twenjeire Mansaimo kĩoro. Ũyũ ũmwe. Ĩni. Agĩaka mĩhang'o karagita. Ithuĩ twamwenjeire kĩoro. Nĩarĩhire? Ti wega. Saimore hamwana ũyũ mangai. No ndatũtunyire. Kĩrĩa kĩarĩ gũtũhinyĩrĩria kĩmarĩ. Nake ndakĩrĩ mbia. Akoretwo o mwaka wa kwĩhuhĩrĩria tondũ ndagĩtũire kũu. So that time wenjete nginya cioro. Yes, wega biũ. Na gũtuĩka nginya and you're so proud of it. Ũraria tarĩ kĩũndũ very nice. Ithuĩ twatuĩkĩte nginya exhauster. What do you mean? You see, cioro cia mĩhang'o tene rĩ, thĩna ũrĩa warĩ mũnene nĩ maĩ, na ti kĩoro kũihũra. The seepage because of the rocks. Rĩu twagũrĩte kamacini. Seepage nĩ maĩ gũkorwo me. Tukagũra rĩrĩ. Rĩu twethete kamacini kĩo getagwo money maker. Nĩnduĩka money maker gaka karangagwo ũguo wa kũgucia maĩ. Rĩu twathiaga tũgaikia kĩoro tũkaranga hau thikũ ithatũ maĩ magathira tũgakũnjũrĩrwo. Mũkarĩhia atĩa? Mũkarĩha atĩa? Kĩoro kĩmwe nĩ kĩonaga kĩndũ 8. Ndio tũkũranga kanyamũ kau tũrĩ andũ ta 9. Rĩu kwĩ wa mũcara kwĩ wa mũtongi. Koguo na nĩ ũkũrĩhwo na gathigara? Kwĩ wa mũtongi kwĩ wa ranji na kwĩ wa gũtindia arĩa angĩ. It was a tough environment. And before that, actually, tũtanathi mĩhang'o before I forget rĩ, nĩndatuĩkĩte rĩu hũka wa nguo ndandĩkĩtwo nĩ my cousin wĩtagwo Laura. Ngara. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndajoinire the then Kenya Polytechnic. Because you took the technical university. We were actually the first class of journalism and public relations. Koguo no ũkũingĩra cukuru. Yes. Kenya Polytechnic. Twĩna rĩu wa ũrĩa Duncan Khaemba, very big names around. Kina Rairo, some managing editors here and there. Gĩkinya handũ wĩra wa hũka tũkĩingatwo town yothe. Ũraingĩra hũka na wĩra ũpũrĩ. Ndekaga rĩu evening class. Yes. Gĩkĩrema. Ningĩ ningĩ twathi mĩhang'o rĩ, no igua mbeca nĩ ciaga. Mbeca nĩ ciaga na fare ya kuma mĩhang'o rĩ, nĩ wambe ũke Kayore, ũcoke ume Kayore, ũke town. So you dropped out? I literally dropped out. I had to. Those were some of the most trying moments of our lives. Tondũ twathiaga nginya tũkaga irio cia nda. Kwaga irio literally. Tanyiterera hau twambe twarie. Ndũĩ. Kwa njiri gũthũkana nĩguo tũkwambĩte kũrĩa mũcere wa ũhiki. Augire nĩrĩgĩa na nĩigire ndege nĩrĩ kurumana nĩrĩ hiana ya Malaysia. Kai bengi NCBA no ĩrathiĩ na mbere na kwandandũka. Wednesday next week tũgĩkwanyu Rwaka tũkĩhingũra rũhonge rwa NCBA Eliza Fan Plaza nĩ ũkeyumĩria tũcanjamũke nawe tũinĩrwo nĩ Waithaka wa Jeni Chef Gathemba Baby T tũroiga NCBA Bank go for it. Arutwo tũtikĩmatũmire gwa Petans nĩgetha matige gũikara mũciĩ ũguo makona ũndũ mangĩka. Ĩni namba ya thimũ nĩ 0707 kora gĩthoma ta twĩ handũ mathiko-inĩ tarĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũraikũrũka. Nonsense. 0707 490 390 0707 490 390. Vuruta mkia chap chap. Hihinya star 675 hash ucoke ucagũre vuta mkia ũrũmĩrĩre makinya tanya kũrigia wĩhotanĩre kabisa. Tanya kũriga nĩgetha wĩhotanĩre. Tanjĩra atĩrĩrĩ Ngoni Wa Thuita. Rĩu nĩ kĩribire na nĩ wa drop out cukuru. Kĩribire. Na rĩu wewe ũkwendaga gũtuĩka journalist. Yes. Rĩu nĩ wacoka rĩu kũrĩa nginya nĩ mũraruta maĩ cioro. Wega biũ. Na wĩra nĩ ũraga. Nĩ ũraga biũ. Gũgũcoka rĩu gũthiĩ atĩa baba? Rĩu mwana tũikara ũguo tũkahũta ng'aragu ĩtagwo ng'aragu. Twĩna John kũu na Kamwece. Because Kamwece is very senior at Canon Assurance. Yes. Tukahũta literally. You cannot even move mutinari asapa. Mutinari araji inonesa pegiroka. Those were difficult times and trying times for someone with an ambition. Mundu wina kiroto. Yes. Uri naturia ni tutikara ithe bae tutiaga irio ri. Kai mundu arakora akue. Wekinya nginya kwimena ukarigwa atiriri.
kai maundu maku makihanire ati tukarora na mutha gutiri ngiteithio ri ungi amurora no solution adora no solution no mathi nake ni atumagiriria muno mena muthe then na muthe hindi yo ni aritaire is actually beginning to get sick najirie kugia some heart complications here and there. He's sickly utiri undu agika and I'll tell you that time ri andu ni matiganagiria mundu uria wi handu ni ta hau to tutiagiaga visitors kana ki just a few here and there mundu ate umena kuoka kumucerera na araigwa muikaranga kwarenga ki thina ni muru thina it's a very lonely spot Rekyo wata mutungatiri kingi akiwa Ngai ni akumaga thina he does it was very trying and lonely as can be tondu wikara ogu mukarora no kono ni gakenia ni mwana wa muiritu gakenia riu mathi akiuga acoke gikomba agerie you know mathi no arakura hindi akiuga riu no acokire gikomba tondu wiro wa mwako ndroneka ri acoke gikomba agerie kurinda ki marigo riu marigo maya ni arehagira gakenia witu mavunjika gakenia kamathiurukia saitini akamedia shiringi ĩmwe you know matatu mana 10 you know and she used to sell them na rimwe twari ya mbeca icio toto tire kindu twanagia no wina kanyamu akenya ni wendirie marigo tumana mutu we ni uthire gukwamura kioro tumana nyeni mutheha ndaraigua wega na mairi matahagwo bohol mendagio shiringi 2 mutungi umwe kwindi twagite shiringi icio 2 Ngai wa matuini twina mutu twina nyeni haha tutire rofia ro mai na tondu hau haitu hari kia gitu hari handu henjetwo ri ni harahaga mai ri kwaura ri riu ni ugwati guturiria matahia tugicunga ciora atukiria wega muno na utuka ndaigwe kimanya he kimwe kia hitu kagicungi kagethuthire kore na mutha witu au na akenia kiana ireretwo you know na tukenderio guoya muno wa mehia tutingeciria uhoro ati no muthie ati muiye kana ki ni mwacunga ciura twacunga ciura na tukaria na tugakoma ndirikana hindi twarugite githeri kia mukango mbembe theri nyomo tugicitherukia we njiruri ni wona gwitu no amenya akwe mundu twarugagira hau nja na ngo na gutie rugiri no amenya njiro we njiro ni kuria mugunda-ini ya kirima ni urona ku kamenya muthe ku tugitherukia Stacey karirire twageria wikaria ni gucoka ho na ndrona uri na shati ya njega twageria wikaria na muthari gikarema piu and I tell you that they have my cousin Wiho and his pastor wetagwo mutha wa Margaret ni gutumwa tumito that time was also very sickly akiuka kiuka gutwetherera kuria twathire akiuka na nuthu ya matumbo yes kilo nuthu ya matumbo ndakwo tutiarekire mahia hidio tumite I tell you there's a time twahetwo wira wa mwako tutirete raji na breakfast tutinaria supper ira tutirete breakfast tukiona kabarua gakuruta hadi korori-ini ndagwa ni ndaikirie hadi kwenya ithatu ngiringie kirarori iguru muthae kimaitho kirakimera atiri mwana witu ni muruti wa wira muno kiria kiramba kumuria thaa ici ni ng'aragu kono tumukunjure down payment sabe tumubange acoke ki muoyo ukihoto irio na ni wa muhoro watwaire wira ucio na ari okuo Mr. Ngari ithe wa muhoro ari oku mehang'o agithia gitwethera handu heho twathia kuria nyama tweta hakiri ciarutaga githĩnjĩro gwa kĩrĩma cietagwo hakiri tondu amenya ID switch part we waigua nyamũ tũratũrĩkĩra kanuo kameria ukirumio ugiukira gĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio wikinya andu wira wa moko gituika very competitive tukinyitana turi jesi yako with we a John kamo cia party
we were many makawao na mutha witu tugithondeka school to riu ni kwanjia kurerwo nguku cia broiler yes tugithondeka school twetaga riu the assassin school assassins ya gucithinja yes na wira ucio ni wathiete ugacika to heri mwe twathinja nguku ta 500 kana 1000 utuku umwe na mugafuta tugafuta turario horo wa Ngoni wa Thuita yes no igwa njirie gikomba a drop out school aigira mjengo yes aringika riu gwacika riu athinjaga nguku andu ni guthaka mathaka twagacerwo ati mwathinja cigana twathinja nguku ta 5,000 urakomie mbeca cigana na tukaiyaga cero 4 ya wawini kamwe ya 4 riu hai na mundu wa gucing'ia ngingo ni ndakwa wa gucing'ia ngingo gaikia ikonia nigetha rikeunike mathagu he wa gubuta wa hituka ukanengira uyu nake wa twamwitaga surgeon wa riu kugucia marahua tutiaturanagia ni surgeon ekanengerwo ucio ungi tuka package riu gacagacaine kau gacerwe hau ni twamuiyaga ta ici 4 at least mugakiria na ni acokaga gatuhe maguru na mitwe na mani na agatumana riu muthinjite nguku 500 yes ni aturihaga king'ori nguku imwe na ndio turi aingi we are a big school na nio wira you burn the midnight oil literally yes ni wira muya ku gukeithia acokaga tumana riu kabagara ka hindi iyo tukaruga ngimeta hana tukaria na mani mariku maya na nguku twiyaga ci muoyo nigetha cigie resale value twana harapio nginya twina mwana kiretago twa muaka moce tukaheo kandrathi ya guthie kuhurukia ngui irari atucui ukarego mbeca cigana muoyo ucio tutiarihirwo wega kwa maina no undu uria wiho ni ati tworaga ngui iyo iria ngitari ya tucui ikimuria ndire yoneka kuu nginya umu na ni mwarehirwo twakunjurirwo meri. Let me tell you, those times were difficult. But there was a turning point. Another turning point. Yes. Kai. Na nikwenda guthakira rwimbo rwa redemption rwa Bob Marley tondu ni wendete rwimbo tuguthaka tha ici ingi reke twambe tuthomerwo mohoro na andu matige kuhura mohoro ma Dan no turiigua njorua ya kothi maraiga ati mohoro ni gute aragioka riria turamira aca mewi mareke tumenye Vaicũ arahura ngita mathaa ukimenyithio ni Lizzy wa Nyoike Preparatory and Senior School. Uyu ni thukuru wambiriirio uri na kioneki gia kuhe ciana muthingi wa gikristiano hamwe na self discipline na character development. Philosophy yitu ni ati children are like wet cement. Whatever falls on them makes an impression. Muciari, foundation ya mwana waku iri moko-ini maku. Thura cukuru uri na muthingi murumu. Menya ati children have never been very good at listening to their elders, nor they have never failed to imitate them. Interviews ni irathie na mbere kindergarten, PP1 ginyagia PP2, grade 1 ginyagia grade 6, na ni turi na kirathi kia junior secondary niyo grade 7. Tucerere thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimu 0113228064. Lizzy wa Nyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Matikwĩharĩirie ciũkire cia makororo ũguo na ciakĩanjia kũhũrana. Niona he handũ hakinyire rĩu nderigwo ndogotirwo nĩ atumia njĩra-inĩ. Nĩ moĩ kũringa mũndũ mũno na no maringe mũndũ mamũrage. Ciana citũ nĩ iranyua nginya njohi-inĩ kwaga mawĩra. Rĩu tũrerwo atĩ kwĩna affordable housing project ithuĩ andũ a community tũtiĩrĩtwo. Kũiyagwo nginya ũtukũ. Tuko na changamoto chungu mzima. Mwananchi wa kawaida niĩ ndirona agĩteithĩka hau. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Nyumba ya ghorofa 5 mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu kumomoka na President Ruto atanyĩtwo kũrekereria ndũmĩrĩri ya gĩbũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ.
irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Nyũmba ya ngoroba ithano nĩ ĩmomokire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Mũgumo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na aikari mwena ũcio matarĩirie atĩ maokĩririo nĩ mũrurumo mũnene wa gĩthingithia kĩa nyũmba ĩyo ĩkĩmomoka, ĩrĩa waki wayo ũrathiaga na mbere. Nyũmba 12 nĩ imomokete ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu na igacũngĩrĩria ikuũ hamwe na wanangĩki mũnene wa indo. Tagwa Bernard Chege andimikire gũkũ Gabete ũmũthĩ rũcinĩ nĩguo tũkĩririo nĩ nyũmba ĩno ĩkĩgwa na ĩrarĩ ya ngoroba ithano no ndirakĩna mũndũ thĩiniĩ. Ngoroba 2 nĩcio cihobokire. He gĩthingithia gĩũkire na gĩthingithia gĩathira thutha wa ndagĩka ithano rĩ nĩguo tũiguire mũrurumo. Kũgurumuka rĩu ndona nyũmba yakwa ĩiyũrĩte rũkũngũ. Rĩrĩa tuumire kũrora rĩ nĩguo tuonire nyũmba nĩkwĩrereka yacoka yamomoka. Itini nĩ mwaka yambĩrĩirie last year nĩguo yambĩrĩirie gwaku, yarĩ na ngoroba ithano na thĩ kũrarĩ parking. Hatirĩ mũndũ ũgurarire kĩmomoka tondũ mabundi marokaga rũcinĩ makainũka hwaĩ-inĩ, nĩ finishing ĩrekagwo, koguo hatima mũndũ hakuhĩ. Ningĩ ithaa rĩu riuma rĩa ũtukũ gũtingiuma bundi ũngiuma kuo by then. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ erĩgĩrĩirwo kũrekereria ndũmĩrĩri yake ya mbere ya gĩbũrũri ũmũthĩ kuma rĩrĩa aiyũkirie wathani mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku. President Ruto kwarĩria bũrũri kũhĩtũkĩra gĩikaro kĩa mbunge cierĩ cia gĩbũrũri. Nĩ ndũmĩrĩri yũkĩte o rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya maratetia thirikari yake ya Kenya Kwanza kumana na ngarama nene ya ũtũro na kũrĩa atanyĩtwo gũtarĩria mĩtaratara ya thirikari yake ya gũthaĩrĩra a Kenya. Mbunge-inĩ ya gĩbũrũri tũtũmĩte mwandĩki witũ wa mohoro Kĩmani wa Ngũnjiri ũrĩa hau gabere waranĩirie na mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro John Kiarie na ũrĩa ũratetera thirikari ya Kenya Kwanza ona thengia ya mateta ma mũingĩ. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio na njĩra ĩyo marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ, no ningĩ no kũrakĩrwo atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ maguta marĩa manyitaga itemi rĩnene harĩ kwambatĩria ngarama ya mũtũrĩre rĩ, nĩ magwĩte na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100 thĩinĩ wa mathogora ma thĩ, na ũgakora mabũrũri ta Tanzania nĩ magũithĩtie. Nĩkĩ kĩratũma Kenya tũgakorwo atĩ maitũ nĩ ta kwambatĩra marambatĩra? Hatirĩ maheni hau, ndũririkane wa mbere nĩ ũrona kampeni nene ĩna mũnene. President nĩ aroiga tũtige kũhũra thogora ya thĩ ng'ima na currency ya dola. Nĩkĩ? Tondũ maguta ũrĩa maragũrwo na dola, na dola ĩno nĩ ũrona ũrĩa ĩkĩte. Ciringi itũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩramatwo mũno kahinda karaihu. Ũkũmaka mũno atĩ ciringi ya Kenya ona ĩhũrĩtwo ũrĩa ĩhũrĩtwo nĩ maũndũ marĩa mamĩhũrĩte. Ũmũthĩ ũyũ ciringi ya Kenya ihana o ũrĩa yahanaga mĩaka 10 mĩthiru ũngĩmĩringithania na ciringi ya Uganda na ya Tanzania. Ũguo nĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka makonainie na ciringi na dola. No ngũkaga harĩ ũndũ wa gatatũ na nĩguo wĩna bata mũno. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ ĩno nĩ thirikari njerũ, na thirikari njerũ no ĩracaria njĩra cia gwĩkinyĩrĩria harĩa yagĩrĩirwo gũkinyĩrĩria. Ti kuuga atĩ thirikari ĩno ndĩarĩ na thũ, yarĩ na thũ. Thũ imwe ciarĩ thũ imwe cia goro na cia bata mũno. Maũndũ makoniĩ gũkinyĩrĩria ndũmĩrĩri ya mũtongoria kũrĩ mũingĩ, maũndũ mau mekoretwo na ngahĩha nene mũno. Hatarĩ nganja no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na gĩikaro kĩu. President William Ruto akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ya mbere ya gĩbũrũri ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ. Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Professor Kindiki Kithure augĩte maabitha borithi nĩ metereire na hĩkĩ kĩnene gũtũmwo bũrũri-inĩ wa Haiti kũiga thayũ. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri na maũndũ ma nanja, Kindiki augĩte mũbango ũyũ nĩ wa bata kũrĩ maabitha borithi kuma Kenya amu nĩ ũkũmahe mweke wa kũgacĩrithia ũmenya wao wĩgiĩ ũgitĩri. Many of our officers, not many, actually all of them, we could not even satisfy the interest. Our officers are really looking forward to the mission. They are really looking forward to this deployment. It's a career-defining opportunity, and I think it will be unfair to deny our officers an experience that is a once-in-a-lifetime experience for many of them. Also, we as a country will benefit from bilateral and multilateral relationships that we can use to strengthen our internal security organs. We expect capacity building to the Haiti National Police
We expect to strengthen their investigative capabilities, their ability to conduct intelligence-led operations. Kindiki athiete na mbere gutariria ati gutiri abitha wa borithi okuma guku bururi-ini mitaratara yothe itari mikinyanĩru na iria ni hamwe na gutigirira mari na matharaita ma kuigana na kuhariria uikaro wao mwena ucio wa Haiti. The overall budget for the mission, for the one-year mission, pending review, $600 million. We are not taking their 1,000 officers at once. It's not even strategic. We will take them in batches. Unless all resources are mobilized and availed, our troops will not leave the country. Not even one of them will leave Kenya. So that work is ongoing, including the mobilization of equipment. And once again, our troops, not even one of them, our forces, our officers, will not leave the soil of Kenya until the equipment that is required on the ground in Haiti is in place. Augite gutire mubango wa ugitiri uria ukoretwo ugithie na mbere guku bururi-ini uguthata kumana na gutumwo kwa maabitha amwe bururi-ini ucio wa Haiti. This deployment will not in any way whatsoever compromise the capability and capacity of the National Police Service and other organs of national security to secure the country. We have made arrangements to ensure that we do not disrupt any of the ongoing programs, especially with regard to sensitive security operations around complex criminal activities in our country. And therefore, our assurance is that we have taken great detail to make sure that we do not affect our internal security operations through this deployment. Na rĩu tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa aikari itũra rĩa Kang'a wadi-inĩ ya Igwamĩte no marakaya nĩ kwagagio nĩ ekinaĩ arĩa mararongoreria kũiya mahiũ mao kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ. Mbũri 20 kuma mĩciĩ ngũrani mwena ũcio nĩ ciĩtwo na itirĩ irahithũkio. Andũ a itũra rĩu morotete maabitha a wathani wa matũra mwena ũcio makiuga nĩo magondereire harĩ kũng'ethanĩra na aici acio. Francis Mwangi wa Wira arĩ mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa wĩrĩga kũiywo mahiũ nĩ ekinaĩ Mũthĩ Wira. Na hihi Mwangi wa Wira aikari mwena ũcio marauga atĩa? Ugo agikorwo gitariria aikari ya guku matigikenete ona hanini kuona ati mwena uyu ni gukoretwo na gukua ugiteri na hwaine Waira nikio giko kia hwaine Waira ni muciini uyu kuria mburi cigano na iragikorerwo igithie na matikire maraciona nginya umuthi mwihoko wake wa athu muthuri mwene guku na mutumia mwene guku uragikorwo githingithio. Reke tukorwo tukinyitana nake hihi akorwo agitutariria hihi guthire ate nigetha tukorwo tugitaukirwo ni ndeto eno na njira iria agiriire guku ni gwa Kameme ihi no korwo gitutaria ihi guthire ate. Njitagwo Karaja wa Mwangi kana Muhunjia. Guku ni gwakwa ngĩtie no murona haha thutha gukorwo aici mokite ndi toro na magatua ngĩtie no murona haha thutha yaturwo na bunjo muno na kurengwo na banga igacoka ikambũrwo na ndiĩka nĩ tarimbo makĩrĩ nayo. Rĩrĩa ndokĩrire ngĩtwo nĩ kabũri kau ngĩthiĩ kũrora nja ngĩrora kiugũ kĩ waci na ngĩti ciothe ciĩhingũre ona ĩno mũrona newe ngĩ hau mbere ona kwa mbũri ndakorire gwĩ kũng'eũre na mbũri ng'ondu 5 na tũri twacio 3 ikoima na igakuo. No tukorwo tukinyitana na mwanake ũngĩ haha hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũrĩa mũkoretwo mũtagũkoma gũkũ inyuĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ gwethana na andũ aya marakorwo makĩiya na hihi ihoya rĩanyu kũrĩ thirikari-inĩ rĩkũ no ũrore harĩa? Hamarĩtwo makwa njĩtagwo David Njuguna. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ twĩna guoya mũno na nĩtũrabatara ũgitĩri mũno ona tũrarigwo kana nĩtwacagũranire atongoria twacagũrire meku gavana eku MCA eku nginya mũmbunge witũ no tũmaiguana marĩtwa kana tũkamona news-inĩ kũndũ kũngĩ no gũkũ tũtimonaga nĩtũrabatara mũno ũteithio itũra rĩrĩ ona tũrarigwo twĩ Kenya kana twĩ Somalia tondũ rĩu ndũngĩya tũbũri twaku ndũngĩyaka wacha tũbũri twaku wĩyake nĩ wacio nĩmatũgĩrire. Tarĩu haha hena post haha gĩtangi tũtiona ũteithio wao ona kũngiuo mbu matakiumaga hena ngĩ haha karuga ũkarigwo rĩu nginya nĩ atĩa tũrĩ au twĩ mwena ũrĩkũ tũrenda twĩrwo twĩ nyama-inĩ kana twĩ rũa-inĩ. Thengio kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩa aikari mwena ũyũ nĩ ũndũ wa mahinda. Njokie Mwarũkũrwe mwena wa studio kuma gũkũ Igwamĩte Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia handũ-inĩ ya Kameme FM. Njĩtagwo Francis Mwangi
wa Wira kũrĩ mwena wa studio. Asante Francis Mwangi wa Wira. Mangĩ mohoro nĩ cihanda thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina. Nĩũrathikĩrĩria njorua yakwa thi? Ndĩramĩigua he nĩ andũ tuonaga ona anake magĩtheka atĩ mokire gũthekania na rĩu mokire gũtũrĩria necire mũthĩ gathaia abati gũka cume na gĩtoero no nawe yaku-rĩ onawe yaku-rĩ ndino ũgagwĩka no ka hosti arauka no makoragwo na kanjorue kidogo arauka baithe no ahote gĩthũrĩkia na Ngoni Wa Thuita ndũgatheke Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Hello, baby dog, mweneido, kiongozi. Kwero wote gĩtoka gĩakwa. Nĩkĩ ũrenda? Ndihaja. Ĩraya mahingũrire. Kũ? Ndĩ gĩtogoro. Ndĩroka. Oi, ndanire wea. Mũikari wa Rwaka na matũũra marĩa marigicĩirie. Twĩna ndĩti nawe gatatũ gaka. Ũkocemania na team Shanjamuka. Ĩmwe kwa ĩmwe. Kuma Elizabeth Plaza, Rwaka Town. Oroho, okudio rwebone, waithaka wa Jane, Karaiko Master. Ina mwingine wa ndwaria, matahũthagĩra kĩraiko. Nĩ gatatũ gaka, ĩmwe kwa ĩmwe. Kuma Elizabeth Plaza, Rwaka Town. Tumagarĩtio nĩ bengi ya NCBA. Makĩhingũra rũhonge rwao rwerũ, Rwaka Branch. Magic inakuja kwenye ulimwengu wako wa TV. Televisheni ya Vitron TV iliyo na StarTimes Inside Technology ni televisheni mpya iliyo na decoder ndani yake kukupa connection ya StarTimes antenna na pia satellite signal. StarTimes Inside Vitron TV inakupa zaidi ya channel 200 za nyumbani na za kimataifa, mwezi mmoja wa bouquet ya juu ya StarTimes bila malipo, automatic system update, manufaa zaidi na kwa bei nafuu. StarTimes Inside Vitron TV inapatikana kwenye maduka yote na wauzaji wetu nchi nzima. StarTimes Inside, burudani iliyokita. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo kamwe gĩtũgĩcanjamũka chef Kathemba baby T twĩna Ngoni Wa Thuita niwe mgeni wito njorua ya kothi na mimi naambia wewe mimi ninatafuta huyu mzee miaka yote sipati yeye lakini leo usapatikana. Yes. Uthikĩrĩirio mũno. SMS na umuthi tutikwenda kurora tiga riu ta father wa mugunda nigetha yes na hihi anje waku no tutire turakinyira kana ni uhikanirie twikurio githija nguku can smell part 2 but let us see how these things unfold ndacoka ndona no wageithio ni mundu ugwitwo Vice Chancellor Kiama. Vice Chancellor Kiama. That gentleman. Muthi anga nikuhiyo muno. Yes. Ndagora mundu muthomuri gwa ndo marauga how do you mean, what do you mean? Arafu atarudi shule lini? Bob araguthikiririe mabatha na ari angi othe maraguthikiriria. Thank you so much. Thank you. Ugithikiririe rogano rwa Ngoni Wa Thuita ugakeigua andu makiuma kundu kuraya makiria ni wega ugikigirira tumai twa ngima tondu turauga ngima ni ya Kavagara wenda gukenerera gakima kega ona waigua riu musuko ugiuka wi muhunu riu no ni ndi muhutu no ngihutirie kanyamo kanini hanga gikunda kidogo ngakigua wega na tumai no riu wi muhutu ni ugukigua rugano ruru rugigutwara wega itikira kuthii hau dukaini hau hanyu nja o hau hanyu ugure mutu wa ngima wa Kavagara na maundu maku magoka sawa sawa. Mutu ucio uronekana ithimi tiganite ngima njega ithitwo ni Joy Millers Limited na urona ejeru shwa ni tondu aya matire na shortcut. Ngima ni bebe ya grade 1 nikio marakwira ni premium Kavagara maundu magakorwo me mega. Ngoni witu yes riu twi mawira-ini maku urutire wira mwanake twakire riu wakire riu ni cioro ni mwenjire ni muthinjire riu ni munyitire maskuodi jakite miango utawala Embakasi kundu gwitagwo Umoja Tasia Koma Rocks twakite muno hindio
na tugafuta ngũkũ itahana nginya rĩu nĩ twa outsource kuma estate cia kũraihu Rũai Kamuru kũrĩa thĩnji njorua athĩnji mega tu. Gathaya is asking me, are we having the Ngoni I know or Gamora you sit there? Arari wokana, no korodora na mogoroki na doe. Arari wokana ne Ngoni uri ni turuta wera nake. There's always two sides of a coin. Wow. Yes. Riu ni mwathĩnja ngũkũ. Yes. Ũcoka o upgrade wĩra ũthiũ ũrĩkũ? Mĩthĩnjĩro-inĩ ĩno ya ngũkũ ri. Wateithĩka. Na mĩako rĩu ũrahorania what is available tondũ ngũkũ nacio nĩ seasonal. Rĩmwe nĩ wakoraga iti nyingĩ the broilers rĩmwe citirĩ na market rĩmwe nĩ cia flood thoko like the income reliable. Tikĩndũ ũngĩthĩnjĩra gacerũ ciake ri nĩ weterere rĩu icio ingĩ ciake cianeneha. It was not that large scale. True. Yes. Now, there was another gentleman, I'm forgetting his name. Told Mahauri, as fate was to have it, a streak of fate. Yes. A streak of fate happened. Tulio kuu nĩgua twarĩkagia wĩra tũgathiĩ harĩa etagwo ha mũcemi ba o ũguo kũrĩa mũri tũikaria itonga icio. Yes. Cikĩhĩnde kanyamũ na maigue mena ũrugarĩ wa security. Gũgĩũka a lady that I have a tremendous respect for. Arĩ mũrata wa mũhoro ũcio gũgwetaga. A lady etagwo Penina Nduta. Yes. Penina Nduta arĩ athakaga Vitimbi. Eta mpango wa kando wa Mzee Ojwang. Yes. Ndamuona hau I got very excited. Tonda na kaundu ka drama kũrĩa Yego. Yes. Ngĩrigwo ngũmũ approach ngĩra wa mũhoro atĩrĩrĩ. Talk to that lady. Mũreni no nyende gũka kĩndũ gĩtagwo auditions. Ũrĩa mũndũ ageragio kana no acitagwo auditions. Penina Nduta arĩ kanini. Nĩ ũndũ andũ merogera Vitimbi hĩndĩ ĩyo etagwo kanini. Aikirwo horo ũcio and you know as luck would have it augire atiriri ukuje KBC Monday. Yes. Yes. Dira nyine waga Keni were very excited. Everyone was very excited. Ono wa muhoro ũcio tondu ndio aruta wira kwa kambuni ya tissue ya Carson. Ni okaga muci na ngari ya wira ina food na gũkũ thutha ngunĩkanie. Ajikirie hau thutha that Monday. Akĩndekia stadium tondu bathiaga industrial area. Akĩndekia stadium gĩtuĩkanĩria mũthurwa gĩtuĩkanĩria marigiti nĩ ũcio ngĩũka nginya KBC. Wĩna nguo cia gũka auditions ici? Iria ciakwa cia kĩrĩa cia kũbangaiza ũguo ngĩkora GSU mako ha KBC ndasimamia huko tumetumwa na nani hapa Gekimea leo tulikuwa na Penina kanini wakaniambia nikuje nini Monday. Nikuje Monday. Yes. Kuja kufanya nini ndani amekwambia peko kazi? No head ya gado some people can kill your dreams. Eta imeteko ino. Keja wewe mbona unakaa mkora? Ndio ule mawego thagũthĩte. Bana kuagwa hivyo. You know when I was young I had petal soft hands. Yes. No ndaruta mwako mahana ngurumara. Ona uzaia kaire tu ikayugo wako kaigua tare za dipep. Yetaniro producer. Gira ku. Gekora the crew. Ni wasio mwala. Mzee Ojwang, mama Kaya ai Penina. Mugaka hede wako weto nako hede kajia. Yes. Ako weto kakagia mahadha. Meho maku amena meri wake. Bati yale mutaabo. Gekirwo fanya audition tuone. Ikiro wewe ni customer, huyu ni mwara. Aya jibizaneni. Gihura mathafu gana kundu huko kwina mujaruo Ojwang, kwina mugithi mugaka, kwina mubario yeto safsaf. Na kwina muikaba yeto mwara. Accent ile itoro na hani ya mumathai ish. Yes. Your pattern of thinking, ne diro horo a pattern of thinking ni muiga wa ABC. Exactly. Gionare the approach here. You see, the Art of War by Sun Tzu. There are many approaches in the Art of War, like elimination. Eliminate, Kemadai. The Art of War by Sun Tzu. It's not a very big book, you should read it. Wow. It's a book you must read. Yes. Mwana ambali yako siku ya leo
Mzuri sana. Mimi nakuja hapa. Nataka unapatia mimi kuku ile yako na mokanyi. Acha kiweke mokanyi yake makabu. Yes. Adi mokanyi. Mokanyi ni kuku na kanya. Ndio tukadekija naye huko. Mama kaya kiwa atrili. Kijana naona ni mzuri. Tunaweza mtumilia kidogo tumuone. Ukiuliza kuitwatia mama kaino yakuga tumuite wale matope. Wow. Yes. Tumuite wale matope. That is how my media exposure started 17 years ago. It's been a journey. It's been a long journey. 17 years ago. Leo no watu weka ole matope. Ngajire ukuheyo to roles. They were rarer than rare. Rimwe ni waheagwo role episode imwe in a month. Na niwe KBC back then wale hagwo ke video ya thiriera-ini. Na o mundu ari mbeca iria ariheagwo depending on the value and input. Leo nie dikie na value nene. Kogo aheagwo ta ndaguthago gikingi pa episode. Ui ngai mwana. Ndwaigua reu ndiro wa mweri. Yes. Na niciathiĩ rĩera-inĩ. So on a good month thondekete mbeca nyingĩ mũno ciarĩ ngirinya. Rĩu I was forced nĩ ndĩraruta mwako tondũ tũciagĩthiaga vitimbio mũthenya. Twathiaga Mondays, Wednesdays and Fridays. Rĩu ndaforca matukũ maitarĩ kũu ngathi mwako. This is a movie. Ya kũnyitĩrĩra mbeu ndetha fe ya kũnyitĩrĩra kĩoneki. Tondũ rĩmwe nĩ wakora ona mweri-inĩ wathira. Ndũreheo kĩbindi. Ndaruta wĩra wa kũnyita boom mic. There is a boom mic ino ya mũgambo. Gakirigwo rĩu gũgũthiĩ. Ndũkũheo gwact ũkaheo nyitĩrĩre andũ maiki kuma rekodi. You become a handyman. Sometimes a stubborn mind begets success. Rĩmwe ũkera usirudi kukuja hapa kuna kazi yako. Oka. Mũthenya ũcio you are there. Mzee Jonga ngaigua nĩ aratũmana tũmĩtong'i gũtũma. Ũgatũma thigara. Aigua nĩ enda kũgũthaga gũtũma. Gatoti. Ũgatuĩka handy, you make yourself busy around there. Ũgetũma. Rĩu wakora rĩu fundi wakwa kũrĩa mwako-inĩ my boss nĩ shabiki wakwa vitimbi. Koguo nĩ arakũrekereria. Nĩ ũratũthekirie mũno ira wetanengerie ihiga rĩu. Nĩo tũkenagia mũno. Kũrĩa vitimbi. Nĩo tũkenagia mũno koroga mũthanga. No cokia thimiti ũcio mothe tũthiĩ na wĩra wa thimiti. Ongera nyamũ ĩno maĩ. Ũtete thimiti 20. Werwo no twĩna wĩra wa thimiti cokia thito. Nĩ ũratũkenirie mũno ira. Kwanja haha mũrokie na mũgaka rĩ. Mwatũnogora mũno. Mũgĩthi ũyũ. So I started rising through the ranks. You know the most important thing maisha-inĩ maya nĩ prove yourself. Prove your worth. Underline that. Muthikirĩre nĩ underline. Prove yourself. Proving your worth is not an overnight thing. Yes. It will take a time. Sometimes it could even take more time that you had anticipated. So the mine took years. Through miaka yakwa ya acting ya mbere around 7 to 10 years, we're basically almost around voluntary. Miaka mũgwanja nginya 10 7 years ya araba. Kwĩrutĩra. Ikuta kwĩrutĩra tondũ rĩrĩ kĩrĩa ũrona rĩ no appreciation nini, but again the patient and resilient spirit that was in me ndingĩarekeire. Rĩmwe ndĩramathĩ niĩ nginya wĩra ũyũ nĩngũruta nĩngũtiga tondũ ndaumaga ngamũkora gĩkomba ka hebe ya gũthi mĩang'o kanjĩra thiĩ matatũ itanagĩa goro hwaĩ-inĩ ũrĩa tũmarigũ twĩ hau aya gũthiũrũrũkia irio makũhe tũirio ũinũke. Akanjĩra mũndũ ndarekagia kĩoneki ona kĩginina mĩaka igana bata nĩ ũkorwo wĩ focused. Tutige gũkua ngoro. That is what is happening to our youths. Wanakufa roho sana. There is nothing quick. Anataka kukua Ngoni na achekesha watu. Na unasikia wewe miaka 7. Dry. Na unajua that time they were very challenging to tell social media and there were not many local productions. Yes. Local do vitimbi wa review jamaa kamani. If you're not neither of those, we mwakoine. So basically that resilience kugiginya na kuria kuinagirwo is what I did. Remura ni waigatagwo no kero you are not doing anything. Gutiro do hiana na ndika na producer we hona he since past there is nothing you can do. You are virtually useless. Kuria ako you know act kana okoro media ini ni yakutiria muno. Okay, ugo tondu ni nderirwo mugambo wakwa ni moru muno. Ndikara
athiĩte audition ĩho ya movie yake mabũrũri kwĩihũria ũguo kũrũ twathiĩte mũthũngũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ this guy is skinny as hell. What is this? Skinny as hell. Ate we muhiju ta hell. Wena kwa ngoma. Skinny as hell. Ndio ndaje wera ũcio rĩ. Ndwe tukire anatana Filipo ũcio uyu agĩgweta. Filipo akĩnjĩra rĩu mũndũ rĩ. Nĩ uma kwa mami wao ĩ. Akathia kanjia Filipo ikaranda dora. Filipo ari anentaki ateka. Yes. Ne Dandora. Nyumba cia riho single harĩa Dandora phase 2 junction ya mwisho akĩgucia kũu. Mathekire thĩna mũno. Ngĩmwĩra acha tũrikara na Filipo. Tukĩanjia gũikara na Filipo because we started becoming friends. No igwa rĩu ndamba ndeherera mwako. Tondũ Dandora gũtikĩre mwako. Now I have to make do with the little we get here. Twina Filipo ithuĩ twanahunjia mũgithi. Dandora. Oi Ngai. Ndahunjagia na gĩthũngũ Filipo agataũ. Tondũ gĩthũngũ nĩ ũrakĩmenya. Ladies and gentlemen, this evening we are pleased to be here. Filipo akawa jioni ya leo. Mũgithi ũkahotithia. Na ntũuga tũrĩ kanitha nĩgetha andũ magũre guoya. We fellowship at our sanctuary. At Molem. Tunaabudu katika kanisa letu pale Molem. Ale toda yote tia kĩndũ 160. Tukiuga tukinye Dandora. No tukare mwashirika acio nĩ macokire rĩu diocese itũ nĩgetha kurumane rĩ. Twacemania na ashirika gwa kegi. Wasigistero nĩ mũranyo makombe. You know we were desperados. So that ikombe. Magĩkorwo mũrĩa rĩu. Nyinyi ndio mnatuhubiria kwa trenda mnakunywa hapa pombe. Ya Filipo ndio rĩu nimekuhura. Makombo. Ati mũigire atĩa? Mnakuja kutuambia tutaenda mbinguni na mko walevi. Na masuti ya linganisha. Ya Filipo ni tula. Leo sisi tu ya kurumanire oguo. Kĩore gĩgĩthira gĩa kũhunjia. Oi Ngai. Tona Filipo so tukire maũndũ maingĩ mũno. Tona rero nginya thabarĩ cia gũthiĩ mũrĩmo. Igakũbobana. Filipo nginya agetie mahoya kwao rĩu nĩ tũrathi mũrĩmo. Andũ maramuona ũũ. Arĩ mekire nginya fellowship ya kũmwĩra bagĩthi kũu mũndũ nĩ aririkanaga mũciari. Ndio arahũra bathi gĩkomba. Ni broka ciramwethera wĩra. Yes. Ithuĩ twĩna Filipo rĩ. Let me tell you sometimes ciana nĩ ciendaga gwĩkĩrwo guoya wa mehia na guoya wa ũndũ ũrĩa mũru ũgĩcirera. Yes. Mere there is hell. Yes. Tell them there are consequences of sin. Yes. Tell them there are consequences of doing things that are not legal. To ithuĩ twaneterwo audition na kaũndũ akatia andũ ingĩ ndanera. Na rĩu nĩ gakomba koyo rĩrĩ nĩ amucane Ngoni TV na no wega reke mamethere gĩa kũrĩa na. Twĩna Filipo ithuĩ twanererwo mbeca. It was very tempting money. Very tempting. Yes. Matuko mũkĩrĩrwo 100 rĩ. It was very tempting money. Na ũraikara Dandora na mũrahunjia mũkaheo 160. Twĩna Filipo kĩmuonyo wa nyamũ. Tukirwo he andũ athũngũ makũkũrĩa Mũmbatha. Mathondekaga thenema na nĩ maretha andũ. Tũgĩkĩũria mbeca cia kĩo nĩ 100. Nĩ tũrenda nyamũ. Tũgĩkĩũria nĩ thenema mũhĩrĩga ũrĩkũ. Tukirwo ti thenema tũgũikara mũno tondũ nĩ ici cia ũratho. Pornography. Tũkĩũria 100 rĩ. Nĩ ta thikũ cigana. Ngai mangai thĩna Ngai kũma thĩna tondũ Ngai tiri ũndũ mũndũ atangĩkena thĩna. Tukirwo atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe tu 100. Yes. Pornography. Yes. Na tukĩonio nginya mbica tũgĩtumwo mũndũ mũthũngũ rĩu we mũgakorwo ũndũ ũcio gĩsound very tempting. Very tempting. Ũtakĩrĩ na kĩndũ mũhuko. Twaragwo nĩ one take. Ti atĩ nĩ gũtinda ũgĩcokera. One off. 100,000.
na Antonio ginya muthungu one wamba wage opportunity ginya ya muthungu ono tora na makombo kidandora otora na shidi Othiete kuraihu muno ni gwa kegi na thigara oya yagenda uo soke unonio muthungu muororo wa Poland ate ikia kuma kwiraga atia yagenda uo selebu amtari oya cheze jaba wachia form dauo seleba mzito ndio ni vitimbi ndio wengirie mwe mujiogi wanyenda muno kuuda dora wale wa majambo wajira akiuda kanga soft yani ndakanga tuki hot dog fulani Aru audio muthungu no to na believe tweciria riu nyina wa gacarana ni mutungatiri nyina wa Kenya mami wanyu maundu agiuga atia tamaka no gukua tweciria horo cio tukira na atiri this one we shall pass no igwa ni wora twenda irio tukire wa mehia tukiuga this one we shall pass riu ko ndio twatikio ndu tungiri ujo joru aciathe ne macia uratho na Filipo ajoro icio ciumĩte Mũrang'a to be very unfortunate aigua muthungu twathiaga kwaria ũhoro ũcio tũgakiranĩra ki tũkiuga tũuganĩra hamwe kana you know by the way in abject poverty then akire kä oraigua ciana citå ikärikuru tå igathiä gå tuä ka terrorist å kaigua hena må go kamau nä thä na rä u å kinyire må ico kariwo ngue absolutely God have mercy tondu ona gwitå kanitha tuo twakoragwo kuo some ndigå cieta kanitha some funny missions yes cultish wa enrollagwo guo mũgacemanagia nginya thĩna cio tukũ guo but because of the fear that was instilled in us in our rĩu mũrathiĩ kũrĩa mũhoerwo mũtonge yes in our upbringing waigua andũ nĩ mathiaga kũu we ũkaremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthiĩ temptations icio cikoretwo ci rife and it's good the youth know that maũndũ mau ti atĩ nĩ new age makoretwo meku kwĩrwo nĩ mũkũingĩrio Illuminati nĩ mũgwĩka atĩa nĩ mũgũ you trust the process there is nothing like quick money trust the process trust God's process I love that eventually it pays off put in time will always give you good results if you put in time resilience no kona kindu gitagwo dexterous agility say that again dexterous agility fafanua juu ya shosho yetu injinia ni kugiginya na whatever you do you give it your best 100% and keep your eyes on the prize tondu nona wakire mwanake munini wakire na hinya wa kuruta thenema ici wega wa wega biu nyana ingia meia no thondeka season imwe hari wiki urabatara tu kuheo nyama ukareithio na nyama na kabagara wega tukithiugu vitimbi nidrokaraizete I'm beginning to become instrumental in popping some ideas no kaigua ni cia iwo asigatuika program no igua riu hau mundu arathie riu itikirikite it's a process that is probably 10 years down down the line ni wajia gwitikirika ukajia riu kwathi road show ni uraheo handu wike hype man ukajia kuna tuira twa MC twareheo matano pa event 500 bob you get it ugathi ukarumirira andu metagwo pengle au mosh pengle ukaguthwo mau you tail someone yes because if you want to become someone tail that someone yes shokera how if you want to become someone tail them tondu gutire mbarathithia handu itekiritwo matamu has to be harnessed yes ucio niguo ndu ria yuthi martambaga you know kubathoma gutire hindi ungianjio tu na rucio you are in success no there is something very wrong about that tona mwana ciaragwo athiete asha it's a process yes and some of us are through the fire and the flames the fire and the flames but we have lived to tell our story njira atiriri yes riu ni waruga kuria gwa pono kuu ni kwaruga
Ko une ndona riu kibaruwa kiu ni kiambakia na ni kia mbeca na ihenya crazy money na no yona ti kindu kirekero stadium ni kindu kihithite avu ndio na gutiare internet so basically you would not yes not where this singia so kire riu cirutu ta TV ajera tere ko maboti geithero ma tondu rugano ruruma ni ruritu riu gucoka umirire nako Vitimbi ni wambatira Nitabatira ni wathama kwanyu riu wi kuria Dandora na hidoro riu ri yukuhikania in 2007 gukia kindu gito post election violence. Yes, I am just a few years into Vitimbi. Vilivu akijira ati tondu Dandora ni kundu very volatile back then. It was a hotspot. Yes, it was a hotspot. Akijira ni tuthie Kavati. Vilivu kwao ni Nyeri no maikara Kavati. Tuthie Kavati. Twambe twihithe ku around a week or so tondu kwina nginya mungururio wa anake. There was a heavy police operation in Dandora remeta oraino tugithie ku kou no ko Vilivu kundu aragwa kazi ni yao witagwo nje ka violence gakakoimira. Yes, riu akindwara kwa muthuri wetagwo Fundi Njuguna. Fundi Njuguna ena mwale wetagwo Jerry. Nie ndona Jerry uguo ngimumuthuka gikinyo ni kwiyaga ngoro yaku ekiehenjeka ngihuriro ni kiwendo ukimwira atia kinyo kia mutwe kia bururuka yoria Vilivu uyu nu uhana njata ya kiwa nduri wona uguo riwari kiratha kienyeji broma ale promax ndio ni kuzo anaitwa Karosi ndio mamwita Karosi ni ndamu zamu cia ngimutua nje ndukire riu tauni riu no nginyo ngigarorania giuthi. The rest is history. Twikije na nje uguo kahora riu muguthamira kuna nje na rwaikara kwene Dandora muguikara nake kwa cousin riu ri ithe Vilivu tikiateka riu ni heka turets oku ni heka rumu gakwa riu njona yuka kwa rita ria mbere ri you are from grass. Yes. Nje ni amenyere njitagwo ore matope kirito giki no kiramuikia iguru ena mwihoko akiritwa yes nje okagwo kwa rita ria mbere tondu ndakimwira ngitie we tuthie we mucie Ngoni kuria poaga le ndonire shock ya register thio-ini wake oka tondu ameona kunda tutiai na property tutiahinga mirango urahingira ki thitofu akoririo urere tudai no rere na duve nothing else kemura welcome to my castle ate to my castle mwale wa Njuguna barora nginya kuu kwa ina murari akiona tare prank eterire the main castle eterire ndo mwa surprise wapi mambo ndio hiyo but she made a resilient decision to remember this is me here no this is me no karaboke okay now all I have to offer you is me actually pride Christian delay kimura this is me and this is all I have just but the I bed. have a vision and a mission. Yes. I have a vision and a mission instilled in me. If you want to be part of this vision, you're welcome. Yes. Should you feel this is not a good start? Sorry. You're open. I want to be this mission. I have a very good feeling about this mission. Yes. Mwari wa Njuguna ari kihika ikinya handu ikaragwa tata ya Nairobi primary tata to ikaraga na guku agithamira Dandora akiamba yuka ku makihingica no guo uria tata wa mundu era mundu ri anti amesema ndudi kule nililala no tihiko ciothe cianjagia na biliu mari we cianjagia anti amesema rudi kwenye ulilala akiingatwo ayukana ndo akimura atiri tuchape irale ndona tuvesha ukakanjira atiri iyo pesa ulipata nipatie punch agathie korosho kagura tuthufuria tu XUK tutuyu uguo tuthani before we knew it we have utensils
before you know it twajia kuria muci twajia kuruga homemade meals wewe jeriri mwigwa menyeterera itheru ria kabati o kana ndora na tuikara just by the dump site riera muthukire rwara ngai Irigo mwana wene ikai maundu maya mari kuni thibitari ki dawa icio cia merite 6 twaumagaraga twariganirwo nicio tugacokera. It was a very challenging beginning to our marriage. Ginyoka igwa kwamba kumute garama igwite ogwo no ndari yetwa tiriri ikai iguru rirakirega kairianirie yes turi aruzo na jeri begari Torio Vitimbine or Qualemeta the Big Five. That was Mama Kaya Mzee Ojwang, the late prosecutor Gibson, Lucy, Wavioja now on Dick. As you know, my Howard and the card perform for the president, he functions by KBC. We took the road show a sister system to KBC at the Pony FM. Yes, my when Mero Bessie Mara Makirega. So Gogietho the younger generation to Kiro, can they put up a team? Yes. They will need Professor Mwende Kabu, that crew. So you were basically Mario to so Korea equal. Manarega Bessa Sigana 60,000. Yes, Maria Duatano to get to Korea equal. So that is when there was another turning point in my life. Wow. It's when I met the comptroller of commercial radio services at KBC then. It is almost our Ajiro Ashe. Sabina Chege. Yes. We get to Catherine. Kadukem Sani with a malo rock performing that function. Nego the Kogiro Airport. Wa Tanzania. Yes. Nimechoka kupiga honi na pipi. Velewani over the way. You know Toragera de medio Ragera malo. Nimechoka kupot Sabina Kiwatri na Wajiro Bogua. Kamuna kake te gosia mathai ni egukenia delegation ni uri ekuru tukigira tu avani yako mugira Moi International Airport Mombasa nani daigira hauri you know I'm a storyteller. Yes. I became very anime. Sabina kiabaki makamuno ati ni ngoragwo ndi mugikuyu. She was very surprised, very moved, and ndramwe very interesting stories. Tukigira malogo ngimukenia heo ugo da la yo ayara ora kimi anajes yego ayara egore adi. Nashukuru sana, asante sana kwa makaribisho yenu mazuri sana. Tukihura rwimbo. Sabina then called me. Akijulia, have you ever thought about doing radio? Because you know Sabina Wajiri Washika is a talent scout. Yes. She has an eye for talent. True, yes. Yes. Well, I've never thought about it. Can you work for Cioro? She was in charge of Cioro, the KBC owned vernacular. Well, my Kikuyu is not that good. It's rugged and rickety. Rugged. That is the Kikuyu I want you to take on air. Yes. Akijikia in a Captain Joroge, Waje, CNN. Or Korea Mayolo. Korea Mayolo. Beautiful. Near Rokatamu Mother, Captain Akaja, Kazokia Nake. Gekoyo broken ke Madai. Yes. Gekijaro Sabina Kijira 3. You Giaria or Kukiria, you had to have that disconnect, which is not making sense. Why go destiny connectors? Yes. And I guardian angels. Destiny connectors, Tiado, we kind of mark we kumaten. Matiko, true. Sometimes you have to move. You have to move from where you are. You have to move to that next level. Nigga shema destiny connectors. Na Ibrahim wali do magara kyoria ni nyume go. Da go koli de nyoba. Nyume go ko mwatha ni rie kuna ni jowe go. Destiny connectors ni do mushema na ngana muto reine. They have never been part of your life, Matiko, but they were destined to be your destiny connectors. Sabina ekejare ujaye koyo. Giothe. Tukiajira una captain akiajia go flow kenda ukena mukena kena konia kenia de makela mukena kena ukijikunyita tulisoka tukiaja leo tukiajia na wailimu wa Maroki. We did quite a good program. Our ratings even went up then. Wow. Dirioko ure Radio Taifa re giajia gweka some presentation at KBC Radio Taifa, the Swahili station. Reu da umaga goko Gikuyu ukaigira Githweri. Ari Githweri. Gazikoria kwa omuga kabisa kasoka Gikuyu. So I used to have 2 jobs. Yes. No igwara goko ndira kujorirwo isirorete o kana. Jega we. Kore wendra kujorero ukarorete oko. Leo no arukagana nikajia kuihura. Aiya.
Yes. Then igikinya handu Wanjiru wase develop interest ya kwenda gucoka riu broadcast. Remember she is one of the people who were the pioneer presenters in this station and regional reach back then. Akiwa turikaga show nake. Reke show iciketa bomb. Gikuyu ni kiingirire. Gikuyu kiranyuma ta githuku. Ate ndirakigutha nginya na kindu gitagwo thimo. And what have you? Yes. Reke tuge twakurira hau na Wanjiru wa Cegeri. Twacokire riu kumanwo kiredio athie siasa. Wow. She mentored me a lot. Yes. Na ari oro hau no gudathie ngicemania riu na Kiengei amba hurumurwo guku. Ege amba hurumurwo guku acoka ground ri. Tuthite na Joel Uthoni wa Jimmy Gate. Kiona Kiengei a very interesting person. Yes. Ngimwira ni woka tuthi gwe Sabina. Ngimwira Sabina kijia, which show are we giving this guy? We don't have a show. Yori ogikirwo. Na ne omwetire. Arahoka newe. Shajamuka neji horu kweganga. Ngimwira tere because I do the morning show from 6 to 10. Ne diuma tha ithatu. Agaka itha. Mugatigwo na Kiengei uyu at least kiathia. Itha rimwe. Yake. And the rest is history. The rest is history. Toka tuligite wira uguo na Sabina nake ni mundu nake very connected. Hatu connected na nduta Kamau wa Ndutu. Yes. Edrika na I once MC digo gona ria Kamau wa Ndutu ria birthday. That was the first time ndapire thiini wa the Daily Nation buzz. Wewe buzz whole page. Ngoni Wa Thuita. We are titled Good Things Come Unto Those Who Wait. Wow. And in there wa gesio ade kiogu. Good things. Yes. Na buzz hedio yekiragwo wa Klemuju wa Kali kleptomania. Ikigira Ngoni. Wa hu. Uyu ukuraragira. Ikigira mujesi. Wa guzagia cioro. Kai wa matuini. Mujesi wa huraga koroga. Ekirite gamfuti iria cia maratathi ndukario ni thimiti maguru. Riu ni ucio weigathiti na I still have that copy to date. And let me tell you, exposure hetu ni industry nori. It's can only be called godly favor. Tondu Ngai riu niwe unyitagirira mundu because there have been temptations along the way. Nituko twina maundu maritu muno rimwe. Sometimes you feel like giving up. Rimwe kaigua there's some quick money you can make, wash what have you. The temptations are far and large. Kwena wash. Hey, ona icio temptation ici ikoretwo ciekuo. No ara andu a wash kaigua kamwe kara gutirwo bebe kara rutirwo gicungi-ini gia tana. Tell me, ocoka kuingira Media Mexico. Eure, aiwa ure kou twina njenda ndo. Riu ni twanjia kugia tubeca kidawa. Twathamira kundu gwitagwo Santon. Riu no wambathira Santon Kasarani. Yes. Yena. One twambia tuikathi hau tukihoya. Tukithamira kuo tutiari mbeca. Na handu twakinyire when I made my first million bob. Mugakari agitwo kundu gwitagwo DSTV Maisha Maji. Akirwo formulate a team ngetha taka iyo vitimbi ikuje huku. Twekirwe mathabu ri twaigua ta tungihura borithi. Pesa ngoja. Yes. Kujururo mundu ta inya. Mita. Mwana. Itigokorwo aria. Tabire giuga riu ni guthiaga tia. Tuikathi na mugaka. Ugisira ndatire, you know, we share a background with him, a similar background. Tukiana aciarire he undu maikaritwo tari mwega. Riu nyina wake ni ario haria mabati. Mare na goro na green. Yes, riu twairiga hanini. Na hirio na muthe ni ahurukire, ni agire kindu gito congestive heart failure due to dilated cardiomyopathy. Aikihuruka. Ucio no murimo. Cardiomyopathy. Agire congestive heart failure due to dilated cardiomyopathy. Tukirana mwaka atiriri mbeca ici tuona ri no ni murimo smart ucio no murimo smart urundete mundu ugithoma kuria gicagi no ka murimo smart ekio tigi utu ka murimo wa smart no hurukite ugakorwo hurukite ohoro tukirana mwaka atiriri mbeca ici ri yes aciari aya itu ri uguo maikaraga ri it would be not to thayo tukiakira manyumba mena hot shower tukaikara uguo tugakia wifi what have you na shiri mara ikara ithe bakire ku tukiga mbeca icio ciothe tuguciororera gwakira aciari
Ciothe. Which is what we did. Mwaka githie kwao. Kisii. Kipkelion. Yes. Kipkelion. Yes. Githie kwao. Gĩakire mathi wao nyũmba. Na ni githie mĩhang'o. Karĩa kama vati gĩkahũra. Gothe. Kĩambatirie mathi hau kanyũmba kega kahoreru. Kũndũ rĩu nginya fellowship ĩkĩanjia gũkwo wega. Na watiokaga. Alafu ni madena na ikaida thatu na ndirenda kuigwa rugano ruru Ciothe atigarire ri gekiuga riu nani ni niu no antu agia Thuita hindi iyo na ngari ya Thuita ikiande ngimuda mutoka ya brand new. Yes, I bought it in cash money. Ukigura muthemba uriku? The all new Toyota Avensis. Ate? Yes. Ngimuda mutoka ya hau na hau. Besiyo sikiana tasia katia. Ciathira. Ciathira no ndakĩoire takatĩri here and there. Na nurakunda riu tubotoro riu high end. Ndi yori. No mwaka nake akorwo mix master. Mixologist. No atũtukanagiria nyamu iho yetagwo ri. What was the name of that thing? Genie hoe. Tiagoro. No igatukana. No atukani ukaigua tarĩ thahabu. No, I want to step by step. There is God to my parents. There is my parents to the world. There is the world to Penina. We were the heavy team. Yes. There is Penina to Sabina Chege. Yes. There is Sabina Chege to now here. Na huku ni uki of course ule dai ukire. Tutio muthikiriria ndoi. Dokiria no, it's just speaking hypothetically. Dokiria hamile gepocho for the first time in my life. Gepocho kuma KBC. Riu gĩtuĩka ndĩrendwo gũkũ mwaka nĩ wakorwo gũkũ gĩtiga nyendekithia gĩpũchwo rĩu ngĩanjia kũrĩhwo contract kandarasi Ken Garuya Anna Beliraki the HR Geraki, and I don't think that is sorry I think it's good money but it's in the lower end. You're a joke. I think Mheshimiwa Garuya, you're going to have to pull up yourself. What's your CEO? Pull up your socks. CFO. Yes. When you think about it, you'll call me. I'm a phone call away. I'm a phone call away. Iwe gai. Kero kanyamu. Okay, gira milele. Gira milele. Yakao kumile toka kije kuruta na kile tukatoa chozi la almasi. Shanaiza Ali. Kapika show ikakubalika. Became the biggest mid-morning show in Swahili radio. True. By ratings. Ona nyumba ici cia muhoro ni matwaragiriria. And because Milala is just next door here, ni ndo amuthikiria hiyo gikoro toiri. I have always wanted to work here. Kuma de gara ndathikairia gathoni wa mucoba kiuga wa mother. Kaigwa yes. Na mundu ho wetagwo Eric Latif Kingori. Don't know whether you remember Eric Latif Kingori. Arehaga the Kameme countdown. Yes. On Sunday. Na gathikiria Sabina akirehe therera. Yes. Yes. Kwanja hilo ndamwendete muno. Yani ndamuburuagira. No mundu igwa kumuhanya. Taigwa kumwenda biu. No ndace mwena kidona gikiro giona pulo bro. Pulo. Kayo no. Look, no, you got resilience and dexterous agility. Yes. Make yourself important. Yes. People will think you're important if you make yourself important. Yes. Wetu modo avata. Ndio hali. Doka getha wa kiruba. Tukaragia naona Moses naithira wa ithira kizangira ngamera hekoro dress iria mungigatwaro no uri gastori kau no ke wega muno muoka mwakaigirira kagacika tugecirio ni ithu tureciria na tuheirwo nyamu ni Ngoni ngauga riu ndina kage kahiu na moka makanigira haria kaundu muthe ni kombi ngamera mwathithiri no reke ndicirie tugathondeka kaundu gakaingira ugioka riu another turning point
Riu getuika ni gwa thamu uku ni amemerekia matigaine yes ni mathi hari ogwo hari rugongo ni mero ododo na mishara mukuiku mafia ngoja yes ni ndaturajira gatonya jethere show kwa kajira they are all full niko ihoru githigi kora gatonya kimura atiriri riu ri tondu riu gwathi yuori we mwakorogo na gathaia Dennis ugikiheo show ino riu the one we are with here yes tondu kuya ruci na kuno kwagarũrũka na mid morning ni kwagarũrũka were uoka tuigera na kizangera arizai githingira gatonya atiriri riu wajira gutire show this is the show see this slot yes hawa kirumbarari nigeria how akirumba akija you sure you will deliver on that show it's a very crucial pre-drive show and it is not largely listenership hour. Yes. Gemura, if you give me in under a year, I will make that show and that time and that slot a listenership hour. Yeah, let me think about it. You're not thinking na budget Gemura ona gutali. Nikuodera? Direda. No, yenda beta dono gono gwati guku. Oko miere. Onda igwete karanuka. Ni kurare hoa jarango nau na ngeme acio moka ri ni mwathingwo nitukwagwo kidogo yes riu nikio ndetha ya mwigithioku una guku yes and gatonya kijia atiri it's okay you can try it out with Gathaia Dennis. And Nanidako to that Gathaia Muno, I could tell how shrewd and astute that cowboy from Mero is. I could tell his line of reasoning will resonate with my school of thought. Yes. Nidamenya and the mood to Tuanake. Mogoto Arana. Vega. Nidamenya or go get kwejo. I think within the first 2-3 weeks we had chemistry. Wow. And you're a radio practitioner, you read your chemistry. It is mad. It is the most difficult thing. Crazy and crazier than can be. Yes. So basically that's about how I got here. Gicoka doka gukuri. O ria da ndeciretie ngibutwo kuri. Naigua ni kuo mucarori. Uria warekaga. Na ukunjukire wiruti. Na weraga Keni atia ukiandikwo kuria. Ukunjukia Red Cross. Kuria riu mucarori ri. Gekiro riu menye mucara waku wari kuria riu. Uguthi na mbere kwirutira kidogo. Can you imagine? Tugiciragia na nie gikiuga atiriri riu kwirutira kuu ni ndona ta kwa ingiha kidogo ni mukunjohora ni undu wa itu. Resilience, dexterous agility, kigira kwiganga kirai begetting success. Gicoko gwa Ken, our very honorable CEO. Yes. Tukiaria gimani ndaigwa ta nguremwo riu endo ndaje kumeka mark guku ndu mekite kamak rimwe ni onginya kanunia ndege onginya tucuhinde na ithaa ria kuria ndagike moto ni kurikia turaki in case even the thing turathi thaa ya kuigangarana ni ya munene no nginya turugie ndagika ithatu na munene ndariku ugicoka kuria wakeigwa no igwa ni wambia gucika yes kimura ni ngure ona gathaira riu ni kanjia kuigwa tiriri etatiga heka undu haro kamwana gaka ni ngonga yes tugithondeka JKA gituika wima we formulated and structured that show in another way, restructured rather tondu yake rioho and you know Gathaia is also an intellect of proportions chora ke giwega gitwo ore gikuria giro gukumire turagufutire turakune yake riu kiuri no kio gucoka na kio uke na kio ku thutha wa kuruta mĩriga na gũkũ kĩrai tairi tatu hau ndiathire muno yari tatu ni ndahinyue tatu we Mazewe ni mjinga maze. Tatu ni ndagutha pro bono. Riu waki yari sona ekura pro bono services. Na ndo maraigwa gũkũ ũkĩmathakia mangĩmenya mũico wa mweri ndũrĩ mũcara we na to gũkũ no igua kũrĩa KBC ni ndatungata mĩaka without pay mĩaka 10 almost 10 ona ĩno yauka kũrĩkĩrĩria ri you know yoka kiwabatĩra ri it's
a very slow process sometimes. Na remwe success no ikinya handu ihane ta ya kunogia kumipasu, but how uranogera hihi niho riu hena riumiriro. We waikara ha wanoga wera riu wa thiku ici wamwira it's impossible. Well, I think I'm feeling wasted. Kigithondekero package njega well muno, you know. Yes. And yeah, the rest is history. You are here. I am here. A humble man. Humility is in our calling. Humility. I am muthuri wetagwo Joe Kiremi. Riu andu mucara wa revo yaku mathia shati hingurito nginya ha mukonyo-ini. Muthuri wetagwo Joe Kiremi wa Student Gardens. Niko hingatora hinga David wa nyina wa gatoto. Na you should not distract us to your near. We are borrowing 2 minutes. Aje atiriri. Hindi ukaigua to gwitia Ngoni ni gukorwo wi media ini kana wi celebrity kana wina gaciringi ukageria gwiciria uhoro wa ndagitari to nona nduri gathundo na kamothiu akijira ukeciria uhoro wa marigitari maria metagwo neurosurgeons, yes, oncologists, cardiologists, aria neurosurgeons mathinjaga mundu hakiri akanyita hakiri yaku agakunura uguo akanyitania valve na twaya tuothe na agacokia ujeka ni rwaigua magitia guku makira andu I am a surgeon. They don't. Are you any more important than those people? No way. Akijira ngurani yaku na mundu wa nduthi hatire uri orokagia nduthi yake cendi kuhita ngima onawe no. True. It is work like any other job. Humble yourself. So to be working it does not make you any more special than anyone else. Humility, resilience, and focus is what has brought you to here. Absolutely. Okay. And I'm blessed of the Lord. Trust the process, God's process. But eventually, you get there. Wow. Wow. Adeba ni mwigo mo trust the process mutiginya. Adeba ni kulirarira. Resilience ni tole gotumorire. Wow. Yes. Good job. Thank you so much. And you're doing a good job. And the sky is only the lower limit. The sky? It's only the lower limit. Tunapanda zaidi. Atuwauga tashokera rege. Resilience. Humility. Kwenyia. Patience. Agility. Na gwetekia Ngai. And focus na gwetekia Ngai. Utikundu tagikinya. Niyo jode jaga cioro. Ngai. Kwere mudaigirite cioro ugu nginya ngirigwo aka kari kaburi tondu uraga cioro-ini. Ni wakenja okora riu ni withikire fiu. Karigwo this my destiny. But I never lost hope. I picked myself up and rose from the ashes. No, hey, during the ages of enlightenment in ancient Europe, hey, philosopher wetagwo Henri Descartes, yes, cogito ergo sum, meaning I think, therefore I am. I think, therefore I am. Taugana kiruga kiu. Cogito ergo sum. Wow. Uriya niguo twikaga. You have to first believe in yourself. You're a comedian abawethekie. People rise from the ashes like the proverbial phoenix, but rising from your own ashes means you burn fast. Yes. The process is never easy. No, you rise from the ashes. It's always a process. You're a father of how many? 3. The ones we know. 3 for now. The ones that are within the realm of the of the family. Thank you. Father of 2 boys and a girl. Yes. Yes. Wow. Nakaire took a last born in acting capacity. Wow. What a story. Thank you. Hey. Kuyana kadoli. Yo ndakorora ogwe ndiretekia niwe. Thank you so much. Thank you. Thank you for giving us your story. Anytime. Thank you for having me. Thank you. The grind. Wow. Oh yes. But again, time is always a constraint. Wow. Riu ni undu wa gitio gia njorua itu ya kothi ni twarugia ndagika 8.
Nginya bamenye tu bana superstar aish turewetagerera miaka 10 na kindu acoke tuke ati ona ni urathi ona korwo ni munene urakiaria tha ici state of the nation tutangia githoma news. We are having our own. Our own. Dani riu no okay. God bless you. Thank you so much. Keep Keep shining. God bless you as well. Thank you nyodo wa platform weno. I know the mission here koragwo kuumiriria andu na kumuonia process ya Ngai. Yes, and you are doing a remarkable job. Thank you. Dina mbere kumarehe na kumarehe. Ugiro therema. Amen. Mono. Thank you my brother. Asante. Much love. Bye. Tha inyanya na ndagika kenda shamelessly tha inyanya na ndagika kenda mathaa ukimenyithio ni Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School.